ona kana KCB cards, ona kana ucerere ruhonge rwa KCB ruria rwi hakuhi nawe, ona kana agent yo wothe wa KCB gwothe bururi-ini. KCB Bank, for people, for better. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhethiria ya mutukanio wa indo iria wagereirwo kumihe niguo irie tuirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tuirio tutingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Super ukoragwo na mutukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku irabatara niguo ikorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance iteithagia kuongerera iria tondu iheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC iteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai waha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waita, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea, ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Sifao Mobility nĩo makwendageria ngari ĩtagwo Toyota Hilux. Ngari hinya, ngari ĩtangĩ gũconora ya kũruta wĩra o wothe. Rĩu nĩ mara introduce Toyota Hilux Club. Gũkũ kũrĩ na offers cia mwanya oro ũndũ ũmwe na motungata ma services kũrĩ ngari ĩyo. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na ningĩ no hihinye *519*44#. Gũkũ nĩ gwa Sifao Mobility magĩkwendithĩria thigũkũ njega. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Tirone motumia wari wandigwa ena mairori ndaga gutawane mondo mwe akombeire moturi wethiri. Tirone motumia wari wandigwa ena mairori. Tirone motumia wari wandigwa ena mairori ndaga gutawane mondo mwe akombeire moturi wethiri. Tirone motumia wari wandigwa ena mairori ndaga gutawane mondo mwe akombeire muthuri wethire. Kuira ni kindu angiamundeire ahote kuriha thirĩ nakĩo, ciana ciake itiarĩ wĩra na muthuri we nake nĩakuĩte. Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra. Elisha mutumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra. DJ Match Shakuria mutumia ũrĩa ndĩkĩenda kĩendiarĩ ethire. Mutumia kiuga no tũguta tũnini tũrĩ ndigiro-inĩ mwe. Elisha kĩũria mutumia ũrĩa ndĩkĩenda kĩendiarĩ ethire. Mutumia kiuga no tũguta tũnini tũrĩ ndigiro-inĩ mwe. Elisha kĩmwĩra thitũra-inĩ aho we ndigitho ciothe ĩkĩre tũguta tũu ciothe endiarĩ ethire atige guta.
akimurehera Mushi watu binotana. Yubaroria nekewe nakyo Nandegwa kehorithanie maita Ongererwo na woiyorererio Urihe mandiri no kombandire Jehova roria nekewe nakyo Nandegwa kehorithanie maita Ongererwo na woiyorererio Urihe mandiri no kombandire Kampuni ya mbere ya maguta Yarekwa mutumi ya wandigwa Thutha wa kwihokera mwathani Twakiona twetoni Elisha Mutumia kererera Elisha geta mwathani Jehova kimurehera Elisha Mutumia kererera Elisha geta mwathani Jehova kimurehera na Simon Kamonde tugeterere derere kokanyitera derere kokandirera derere kokandirera ndoba mia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandoga mia wega na igoro DJ Badge Derere kokanyitera derere kokandirera derere kokandirera ndoba mia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandoga mia wega na igoro uturire nyore maguna mabioka thank you guys tondo dawa neo toyaga kuwa nongwe nondongere kanguru manek injesoe modo ireli derere kokanyere derere kokandira kandoga mia wega na igoro derere kokandira derere kokandira kandoga mia wega na igoro dawa nenjo yatene koyana kwarenge ushakwa mude keraro inainini ajo yakinire kuguruwa kwiga ushonewe modo ereri derere kokandira kandoga mia wega na igoro derere kokandira kandoga mia wega na igoro DJ Badge Mushi watu binotana. Washangai Moro ya kuwa washangai Indishiode Moro ya kuwa washangai Indishiode Washangai Moro ya kuwa washangai Indishiode Washangai Moro ya kuwa washangai Indishiode Akwandete Moro ya kuwa ni akwandete Washangai Moro ya kwa washangai Indishiode Moro ya kwa washangai Indishiode Washangai Moro ya kwa washangai Indishiode Moro ya kwa nyakwendete Washangai Moro ya kwa washangai Indishiode Hallelujah Elijah John Hallelujah Shesheni ya kwena
DJ Badge. Itiga kuga baba newega todo neo yo bere orango nenda sokia gado bere agu yuga newega tora nanie dore eso kagia gado goro Nanie dore Keso kagia gado Goro ikendete Newaire Maro amabata Makonyonereria Jera ya igoro Ingerigo Nekugane wega Todo nevaduire Idaga Soka kemberia anyonire diveroine kerire itare modeivia kekiria maidori makwa nage soka kemberia gomuinero mode wode de moinere rocionoke todo kona igoro nade otirio kyo anatake gomuinero mode wode de moinere rocionoke Tando kona igoro na DJ Badge. Osirio que wana ya menyaga munoreria goro ya kwa inamete akadomera muraika akaemwe okomwero ni menyaga munoreria goro ya kwa inamete akadomera muraika akaemwe okomwero Omuinero mode wade de moinere rocionoke todo kona igoro nade otirio kyo anatake gomuinero mode wade de moinere rocionoke todo kona igoro nade otirio kyo anatake Hallelujah Enda wohero DJ Badge. Wina hinya wangai Wenda uhotage wikia wothe Wina hinya munene wangai Wina hinya munene Takameine ya Jesu Wina hinya munene Takameine ya Jesu Wenda uotage dhuti siaku Wina hinya wangai Uka ugetherio ni Jesu riu Wina hinya munene wangai Wina hinya munene Takameine ya Jesu Wina hinya munene Takameine ya Jesu Ena hinya wangai Egia mandera gioni dhakame Ena hinya munene wangai Ena hinya
thino kaririku ona mukeranagia na nyoni agathie gwetha gacoko tuku na wamurora mandari onake ati hakiri ata uthagira na nikurio komaga kaigania amenoga iguaga na geni na ndokaigua tene araragira mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria ciakena nĩwe heanaga ti kĩheo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki. Tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino nĩtha cia Ngai tũthitagĩra ona indo ciaku no cikũnine nĩ Ngai mwene ũcihoreragia ũcio mũrata mũranyitana na gwĩka kĩũndũ riganire nĩ kũrĩ wĩiguaga mũrata agacoka nyũmba kehingĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria ciakena nĩwe heanaga ti kĩheo kĩa andũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki. Nĩtandoiga nĩmatiga gũtiga nĩ ũrĩkũ ũcio ũngĩtarũra meciria niĩ ndiganĩrwo nĩwe na marĩa mothe twaneka wa mami niĩ ndiganĩrwo nĩmo mwendwa wĩ wakwa ega matũngũganĩre ndari na ting'ano cia marimũ ngwĩre wendo waku wiki nĩ njiguaga nĩ ũnjigaine mwendwa wĩ wakwa hatarĩ nganja nĩtandoiga nĩmatiga gũtiga nĩ ũrĩkũ ũcio ũngĩtarũra meciria niĩ ndiganĩrwo nĩwe na marĩa mothe twaneka wa mami niĩ ndiganĩrwo nĩmo mwendwa wĩ wakwa hatarĩ nganja nĩmatiga gũtiga. Ahora reggae. Ndiuragia gũgũtiga ngacaria wendo rĩkũ ciotharĩ na kaya wega kĩiyũra twendereragio nyitĩte guoko mwendwa wĩ wakwa. Badi tuhorera rwĩmbo rũmwe Kamondi ahure vuvuzela sawa. Give us one more. Kamondi rũgama na vuvuzela. Happy holidays. Ũmũthĩ nĩ show ya mũico yathĩrĩrĩka this year. Happy holidays. Twĩna vuvuzela. Wendo nĩ ũrugarĩ mũingĩraga ngoro mũndũ akariũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini. Wendo nĩ ũrugarĩ mũingĩraga ngoro mũndũ akariũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini. Nyau ĩrĩaga mbĩa kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ nyote ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo gĩnyotora. Sauti ya kireru, sauti ya njohero, sauti ya jereke mũnyedi nĩ ũkũimagini. Wende wenyonaga nakamega tengera gari onde wedota joinda kuimagini. Nyawere agapia iyokere agaguku nyotere andena yo ya wendo nayo ginyotora. Sauti ya kireru, sauti ya njohero, we wauti ya jereke monye dini oku
Joenda ini uretekirie na ni uramenyire gutire kindu kisamata muria wa wendo na mani mwega uri kiriga ndungimenyeka ni wakwa tene iguru na thi ikinya gwa ikinya gioketo-ine tunyitanite tumaririkanie wĩare wakwa niende waku ihoaria ngoro ngai mbere maundu ni mega wenda ni itunda otherwise maundu ni mega you are my number one. It's your guy. Wewe shida hey muthikiriria by the way undu wa mbere happy holidays to you undu wa kere muthikiriria na mabata ni ati umuthi ine tabarira ya muico ya thiririka ya mwaka uyu kuonana rĩngĩ thĩinĩ wa thiririka nĩ Januari kuma tarĩki 12. Yes. Ũndũ wa gatatũ na wa mwanya mũno tũgacokeria Ngai ngatho nĩ kuma Januari. Atĩ rĩu nĩ ũmũthĩ tũreka show itũ ya mũico ya thiririka. Na manama twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ti kwagĩrĩra aca ti gũthinga atĩ twĩ sawa tũtiraturwo nĩ handũ. Tũkera Ngai nĩ thengiũ. Ũndũ wa gatatũ kana wa kana tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa Inoro. Mũtamba mwega tũhetwo nĩ Ngai. Agatongoria mũthuri tagwo SK na vice chair magathie wega na rĩu twĩ haha mũthĩ tukauga thengio Ngai rĩu kuma thaa ici muthikĩrĩria nginya thaa 7 nĩ gĩthaa gĩa thiririka ũmũthĩ tũrauma fire vuvuzela baba vuvuzela matinaigua bas thank you so much tusa tuko sawa tupate no mere kiu ni kionjo kia ngatho ni uracokia bado ngatho he handu turathi gucokia na bado muthikĩrĩria tanarengia tobe tugucokeria nginya we ngatho kwenda gucagura na gutua Inoro ceceni yaku kona asanti sana tukwendithĩria mambura mega ma Christmas Ngai akũgwe mbere ũgĩthiĩ thabarĩ ciaku kinya thayũ na ũkĩhũndũke wĩ thayũ arĩa ũgũkora makore me thayũ kũrĩa gũtarĩ na gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua Ngai cera kuo no matigere reke marie na matigarie na arĩa mena gĩa kũrĩa nyetio cio tarĩ tondũ Christmas is a time for sharing. Njĩtagwo Wakarĩndĩ. Na niĩ njĩtagwo Kamonde na Wakarĩndĩ nĩ onokire ũmũthĩ ndiramenya ũmũthĩ wĩna Ngai mũingĩ ake ndotonete no thaa ici tathiĩte ihũra cokia rĩu ngatho wega cia ihũra Orekia muthikĩrĩria tũroka moja kwa moja nginya Ihũra Stadium Murang'a County na twoka nyondo wa Murang'a Kikuyu Festivals na bado gũkũngũĩra mĩaka 10 mĩkinyanĩru ya ũmemerekia mwega wa ceceni ya Inoro TV gũkũ aini nĩ kĩhĩri uga Waithaka wa Jane uga Gathe wa Jane uga Wanjirũ wa Waya uga Henry wa Werũ Dennis Mutara Nyethe Steve Chiro Ani na aini aingĩ ũkĩhĩri nĩ harĩa Ihũra Stadium na mwago ũyũ ũkwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mpaka che nĩ wona show ĩrĩa ĩkagwo nĩ Jonato Gĩkonyore Mena Says the Fiesta Girl ĩtagwo Mwĩgangaro ũmũthĩ ĩramemerekio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma Ihũra Stadium ĩtagwo thigũkũ kũhinga mwaka na kũhingũra mwaka all in style mũgithi ũrĩa ũrehagwo nĩ Joy wa Macharia wa Inoro FM Inoro TV Mena Mark George Msapiri ũmũthĩ ũramemerekio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma Ihũra Stadium mũndũ wendete karwĩmbo atarĩ amuona ũtukũ karwĩmbo mũthĩ Ihũra Stadium Wakarĩndĩ nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho na kwendia gĩceceni agũkorwo kũndũ gwĩtagwo Ihũra ni kerere ya Wakarĩndĩ mere Kamonde nĩ ũgũkorwo kuo Kamonde agũkorwo kũndũ gwĩtagwo Ihũra Stadium wa team ya thiririka yothe na memerekia gĩkĩhĩri agũkorwo kũndũ gwĩtagwo Ihũra Stadium wewe kũmũthikĩrĩria no gwĩkinyia kuo tũrĩe mwago nginya rũciũ rũcinĩ hapo sawa hau nĩ hega twĩna mbeca cia kũmũthikĩrĩria ũmũthĩ maũndũ nĩ bamba moto sana twĩna mbeca ciaku twĩna ciringi ngenenge ciringi 10,000 ici nĩcio twenda kũhinga nawe show ya thiririka ya mwaka ũyũ itemi rĩaku nĩ ihũthũ gũthiĩ thimũ-inĩ yaku kũhũra namba ĩno *236*2#
nä å korwo wä na må nyaka må no tå hingä te mwaka nawe tå kå nengereirie ciringi 10,000 å gakorwo ithuä nä twagå banga wega å horo wa mambura ma Christmas å hinye *236 *2#. Twina team nene muno imwe wa live mwena wa Inoro FM ko ne Facebook WhatsApp na Inoro FM ko ndotagwo YouTube Inoro FM aikorwo imwe no cio salute no more than toko urathimo nyingi muno kwina mashabiki toe makoretwo me mashabiki sugu magatonyitirira ona gwathi atia twarumwo twekwa atia mwakorwo mwe hau akina Estadu akina Njoki Murege mumenye uria tokonkinyiro na namba cianyu akina mama ke Jaden akina Estadu akina Mr Mana akina Njoki Murege akina Mase Karaoke inyu othe Evantika ni athire wa murega mumenye kuria tokona namba cianyu umuthi ni inyu turahurira thimo nawe muthikereria thiini wa therereka tukunengera chance yako wishira andu happy Christmas twakura DJ Badge is in the house twende kazi. Thank you. Gumothe na mwaga wa matha Shamara Kwa kia mbere kiarä kia magegania ngiuria murata wakwa kana no tugaturania irona tarä iroto kenjeta mahindia ngona Nairobi yothe terä moko-inä makwa wendwa wakwa mama kamucimbu uria no tukonana mwaka ungi tigworo wagakuonana thina no tukonana iguru Shida. It's your guy, DJ Bash. Indiria tuonanete uthio waku ukakenga ngoro yakwa igakena twatigana ngagirika waindaire ngirota muthondekete uhiki mukahikania njuma undige hana kiuria mwendwa wakwa umama kamucimbu uria no tukonana mwaka ungi igworo wagakuonana thina no tukonana iguru urata witu kiuma gwaku kanunga ukagera itura ria mucaga igeithagia mecia wa Wairimu na kiriuko wanga na ngumwana na niki It's DJ Badge. B-U-D-G-E ongeithĩria nyina wa Wambui angire thingũria ngũgwĩka atĩa na thitima wa ndora gĩthũku na nĩkĩ gĩtirorithori menaga njamba wega umaga na mũciĩ ngoro ikaraga na gĩkeno na ngahota gũtheka na andũ arĩa twacemania ndama ĩno mũcamucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya sabasaba ndũngĩkandiga nĩũkerira ndama ĩno mũcamucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya sabasaba ndũngĩkandiga nĩũkerira acemanirie na nyarari rĩonere thaka mũno ona ndĩarĩ na itugunyu ona gathemi thundĩarĩ ndama ĩno mũcamucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya sabasaba ndũngĩkandiga ĩborĩa wĩkaga rĩrĩa warakara mũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire B-U-D-G-E Badge ĩborĩa wĩkaga rĩrĩa warakara mũhiki waku
uria undigeire nitwendanire ikoria wikaga riria warakara muhiki waku uria undigeire nitwendanire ukonjirite nguroragire ayutoe arume itung'auru mationaga ndirurie ukonjirite nguroragire ayutoe arume itung'auru mationaga ndirurie yuri wona ngari kineo urie karĩithie kana yumagarie na ndikunye nĩũrĩ wona ngarĩ kĩneo urie karĩithie na yumagarie na ndikunye o hĩndĩ ĩrĩa ũmũtiganĩirie noguo nyendire na niĩ ndamwenda ũgũkiuga atĩa o hĩndĩ ĩrĩa ũmũtiganĩirie noguo nyendire na niĩ ndamwenda ũgũkiuga atĩa ũcio one nĩathiĩ na nĩaturũkia ũmwĩroreire gatherĩa wendete nĩagĩgũtiga nĩathiĩ one nĩathiĩ na nĩaturũkia umwiroreire gatherĩa wendete nĩagĩgũtiga nĩathiĩ mũtindaga kuga ũrĩa mwendete na kĩgwa kĩa mũirũ nĩagĩgũtiga nĩathiĩ mũtindaga kiuga ũrĩa mwendete na kĩgwa kĩa mũirũ nĩagĩgũtiga nĩathiĩ wanjĩrire nĩ wagĩa na nda niĩ ngĩmenya ndirĩ kĩondo ngĩhanyũka kwĩ mami witũ ngĩmwĩra wanjiarire nĩ twendie ng'ombe nĩ tondũ nĩ ngũreherwo irigĩ ithathi nĩ tondũ nĩ ngũreherwo irigĩ ithathi ũiguaga atĩa Wambũi ũiguaga atĩa Wambũi mũgĩtwarana nake wamenya atĩ nĩ mwandunyire kana wamenya atĩ nĩ mwandunyire Tasha nguno itũ ngĩmĩendia choma na gacaũ gagĩthiĩ Sare tondũ ndakũrora ndonaga Wambũi watigĩtie ta thikũ cibiri Wambũi watigĩtie ta thikũ cibiri ũiguaga atĩa Wambũi ũiguaga atĩa Wambũi mũgĩtwarana nake wamenya atĩ nĩ mwandunyire kana wamenya atĩ nĩ mwandunyire Tasha niĩ ndoka gũkũiyĩra ndarina ningĩ gũtiga njeri nginya tũcoke mũciĩ mwendwa mũkuma warakara ndarina ũgĩcoka kwanyu njeri rĩanyonete no nĩinyuĩ mwana na tauro nĩtũthiĩ na niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo ngakuga njuge sori nĩngũthiĩ kugĩra mbere citi nĩkũrũndwo ndĩrega ruoro mũthenya ũrĩa wandigire niĩ ndionire tarĩ ũndũ njeri ngĩnina thikũ igĩrĩ mũrata nyonaga nyũmba terĩ yakwa ndahana ngurunga njeri ĩrĩ ũkĩgĩa mĩcumarĩ mwana na tauro nĩtũthiĩ na niĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo ngakuga njuge sori nĩngũthiĩ kugĩra mbere citi nĩkũrũndwo ndĩrega
ndĩrerirwo nĩ warakarire mũno ondeka mũthenya ũngĩ ndĩmokaga DJ Baj Nĩ sorry mũno mũirĩtu wa kabete nĩkũhe ndĩtinjũke na ndiokire ndĩrerirwo nĩ warakarire mũno ondeka mũthenya ũngĩ ndĩmoka ngageria mũno na ndigatĩra nĩkoka ingie ngĩrĩkanĩro nĩkoka ingie ngĩrĩkanĩro mũthenya ũcio woigĩte njũke ngakemie nderire mũtumia nĩngumagara egumba igoti nake akĩgĩa na njikaĩ ondoiga nyume akarehe ng'ano ondoiga nyume ngerwo tambauke gũgĩtuka matata igethie ciothe gũgĩtuka matata igethie ciothe tene wa tene arata gũtiarĩ mbeca tene wa tene arata gũtiarĩ mbeca mbeca ciokire na mũndũ ũgwĩtwo Kaiseri mbeca ciokire na mũndũ ũgwĩtwo Kaiseri agĩtia mbeca ciake arata itia mbeca ciake arata Esaitano karata keinde mwire Esaitano karata keinde mwire Polisi akuranagio na mutumia Polisi akuranagio kuna na sumbi mbeca Esa sena tuma inge mamenane Esa sena tuma inge mamenane Yombo yoka ewe akiriate awege sagi ya guitu Endere atothiete gũcera nawe gwitũ Kĩnjinji Muciĩ gwatu Gĩnotada Twakoma wokĩrire tuko kĩhitha na nduge kwa heri Twakoma wokĩrire tuko kĩhitha na nduge kwa heri Yombo yoka ewe akiri atĩa we gĩcagi gĩa gwitũ Hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte gũcera nawe gwitũ Kĩnjinji Twakoma wokĩrire tuko kĩhitha na nduge kwa heri Kĩoboyo Twakoma wokĩrire tuko kĩhitha na nduge kwa heri DJ Baj Santa Ithe wathire gwĩka ũru etagwo DJ Baj mwago wathĩrĩrĩka na toga ũmũthĩ nĩyo finale yathĩrĩrĩka 2025 athĩrĩrĩkenge nĩ kĩndũ gĩtagwo 2026 na kuma kũrĩ timu athĩrĩrĩka mũthikĩria witũ Merry Christmas to you ũngĩthiĩ kũrĩa gwa 22989 nĩ ũgũtuona twandĩkĩre SMS nĩ tũkũhũrĩra andũ thimũ. In fact, ũngĩthiĩ gwa 22989 twandĩkĩre namba yaku hau. We'll give you a call. We shabiki witũ ũkũhũrĩre thimũ ũgeithanie na wendithĩrie family yaku holiday njega ya Christmas. Hena team tonga ya online akina Esther Du akina Njoki Morege, akina Masikarioki, akina George Totia, akina Jackie Muhambo, acio othe, akina Joan Shike go Panuel Wainaina, mũndũ etagwo Admiro Keng'ori wa Magumu, ndagĩtarĩ Kamau wa Laneta, Honorable Safina Kenya Njui, Sami wa Samteka, acio othe we ũkoretwo na ithuĩ tũkũ make sure nĩ twaria na andũ aingĩ o ta ũrĩa tũngĩhota. Yes. Na thimũ icio nĩ ithuĩ tũrahũra. Si ndio? Ama wapige. Asa ndamenya mahura. Iko mbere ya ingire yakwa Njohi wa Kĩrogo-inĩ. Icoka rumirĩrwo nĩ no etagwete. Akei. Hana ikuru. Icoka rumirĩrwo he mũndũ ũngĩ nake ũrũmagĩrĩra. Rĩu reke tũhũre arĩ ithuĩ. Tiga tũgĩre no wĩ haha. Nĩgetha tuko nĩ akorwo athiĩ. Tũngĩigua no wĩ hau mĩtambo ino. Na nĩ ũngĩkorwo hau 100% nĩ wa Njohi. Nĩ wa Njohi. Ũngĩkorwo hau. Nĩ wa Njohi. Andũ maigana na online na. Reke nyambe ngeithie Njoki Mũrĩgĩ. Njoki Mũrĩgĩ nĩ andũmĩra hake. Twĩna andũ 11,000 online.
mwakira hau nitugukua twina andu 11,600 live inĩ itũ kahinda-inĩ gaka 11,600 kũrĩ andũ acio othe Merry Christmas. Yes. Nĩ geithia andũ maigana na mwena ũcio matongoretio nĩ David Olepesa Maina Kibogoyo, George Itotia, mũndũ gwĩtwo David ũcio ndamugeithia, mũndũ gwĩtwo macokerire mandĩkire nyingĩ Mike Muikia, Dan wa Mashaki na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Andrew Masharia na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Esther Du, Merikaze, Jackie Muhambel, Thuku Thiongo wa Magumu, Mr. Man na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Masekarioki na mũrata witũ ũngĩ gwĩtwo Olivia Kefaza ona mũndũ ũngĩ wĩtagwo ni muno ni wengi muno ketwabe twarie no yo turathie nao ikinya gwa ikinya ketwabe tuhingure no yo ambe ndithiria andu maigana na Merry Christmas. Yes. Ona Alice ndakuona Alice Deuri. Yes. Asante Alice. Awewe Panuel Wainaina wacha mchezo. Kuna mchezo? Panuel Wainaina to ndikihurira thimu. Ucoke ukorwo wi mteja. Hapana Panuel Wainaina. Sinima kosa. Ndukihurira Joki Murigi. Hey. Hello, wakarebe. Mambo. Poa. Panuel Wainaina. Sabiki wanyu oma. How are you my brother? Niende fiti. Merry Christmas akuma kure team therereka. Merry Christmas. Na tucoke tukwira thengio ni gutwenda. Ni ndorore. Aturi kuri thikirio ndirio high school. Very good. Na ndirio ona riu ndirio university no ndiri mithikagiriria. Very nice. Ndukikura twarutanirie. Okuri yako wero-ini. Okuri oguo. Wero-ini wa mathina. Ni kuri oguo wero-ini wa mathina. Igite murango biu. Tugoko kumuzi wa tukinotana. Riu kakamode ndakigeithike. Ndageithika sana muno na wito. Riu ndaika no ri. Ndi kirere. Yoko tikwo muci. Actually it was my birthday. Oh, happy birthday in advance. Thank you very much. Okay, you gave me my mom we kirere. Etagwo wa muthoni wa ujamedagiria gaturu. Othe kinya wa kamano wa kirere na maina wa maguru ri. Yes. Na arutu ari othe thoma no kure karati na university. Atikige thigo kondega na patron witu HSOGW James Muridu wa Kangara. Thank you. Happy holidays. Omothe airtime ndio turahuthira muthikiria. Niguo wetekia ntukwendete. Wena mundu how standby? Dena matha makinya. News. Sorry. Muthikiria. Muthikiria gecaria mbeca cia changamkia crazy. Ni maithano. *236 *236 *2 ukorwo ugicokia ciuria huthu njega warikia gucokia ukorwo wikihita hitano-ini gia kuhotana ciringi 10,000 cia changamkia Kristo ugicokereria tugukorwo tukihurira andu tukineanaga mbeca. Umuthi no rwimbo na kwaria nawe gucokeria ngatho gukungwira ukwendithiria thiguku njega tugakuhurira ukaria na andu anyu ukaigua very very nice. Yes, Deure, Auntie Fidelis. Yes. Fide. Yeah, cool. Hi. Mambo, mami. Hi, Team Therereka. We have missed you. I have missed you too. And we are happy to have you back. Thank you. Na mutina kenjera ngiokenaga ga Christmas yana nie. Twe smart. Very smart. Thank you. Ne mura create mood yo thini wa studio. Aca team ya Therereka ri. Ni koragwo na kaundu kau. Gakuona mbere. Akare ndenda kugathiririo haigana u. Au hange niwe wigathagiriria. Ni morehe kiundu kiu gia festive season. Thank you Fide. Na twaigua riu ni twarika mambura-ini. Very true. Otherwise I'm well. Yes. Nimewamiss sana. Asante. And I'm happy to be back. Glad you're back. Thank you. Na once more twi hamwe muno. Asante sana. Riu tondu ni mwakini engage tonge we mukio kumucokeria ngatho wa mbere. Ni murarugamire na ithwe muno. Ndino turatigitwo ni our father in law. Mr. Joel Irungo na muthenya wa ira turakirikiriria wira ucio na turakimuhurukia kuria Kigoro Gatanga. So on behalf of my family amukira igatho citu inywe na riothe maratunyitiriire ninge muno ndingehota kumagweta no othe ni meyuwe ngai wa muoya murathime no na inywe mwena kaundu kanyu akamutumira andu akumuteithia. Thank you so much on behalf of Irungo's family. Thank you Fide. Thank you. Asante. Nĩ thaa ithano muthikiriria tukwamba kuingira metha-ini twa mohoro tamukire metha ithano tugicokereria mwago wa Therereka unaendelea wapindra ya muko Mirongo
Inoro Oroshine. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucine ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa ithano riri mambura ma thiguku ya Christmas na mwaka mweru mambiriirie onjoria mwena wa gicua-ini marauga biacara iri thi muno na iria-ini ria kihindi ria Indian Ocean hugururu-ini cia Pirates kaunti-ini ya Mombasa kuria agendi magenaga na njira nene mahinda tamaya aingi maugite riu kuhoreire ni amu gutire na biacara nyingi. Mwandiki witu mwena ucio wa gicua-ini ni Francis Madi. Ahuri biacara aria mahuragira biacara ciao hogororo-ini cia iria rio hindi mwena wa Pirate County ya Mombasa riu maroiga hindi no ya mambura biacara cithi na ni monete ugaruruku munene makiringithania na miaka ya na hau gabere. Mimi naitwa Faith, ni mfanyikazi wa Beach Pirate. Tumekuwa tukifanya kazi miaka mingi hapa. Mtu kama mimi nimefanya miaka mingi, kama miaka almost 5 years, na huu mwaka hata umezidi. Tuko hapa tunafanya, lakini hakuna kazi kabisa. Biashara imeharibika, na hata sisi hata wengi wetu kama sisi watu tunapeleka watoto shule tunashangaa itakuwaje ikifika Januari. Kazi imeharibika sana. Mimi kwa majina naitwa Fatuma. Ukiambia mtu nguo ni 200 anakuambia ni 50. Sasa unashindwa utafanya nini? Hapa ni kuvumilia tu, tunavumilia, lakini ni kubaya. Unakuja unashinda hata unaenda bila. Hata rent huwezi lipa sahi. Maroiga no hathara maratarago ko gutigarite thiko nini tuigire mambura-ini ma Kirithimathi na mwaka mweru. Marathi na mbere na kuga thengia wa andu kuyumiria kwa uingi hogororo-ini cia iria rio hindi. Wendia wa indo ciao uri thi makiuga mundu wa thi aroiga ndari na mbeca. Watu wanakuja, watu ni wengi bichi, lakini hata wageni wenye wanakuja ukiwaambia bei, tuseme kama tumwambia kitu kama ni 500, mtu mwenyewe anakuambia ni 200. Hata unaona hata fare yenyewe ya kutoka nyumbani hata kwenye umefika hauwezi pata. Tumekuwa na shida sana. Oho mathiete na mbere na kuga itena-ini riri thirikari ino iri wathani-ini maundu ni makoretwo mari maritu muno maringithanitie na miaka ya na hau gabere. Yani tuangie tuanze kazi kufanya kwanza, hii serikali tangia ingie ni kubaya kabisa. Bichi si kama siku zile za mbele. Naweza kumbuka tulipoingia Pirate wakati ule ile serikali ya kwanza kulikuwaga kuzuri, lakini tangia ingie hakuna siku hata moja kumekuwa kuzuri, ni kubaya. Kitajia mtu nguo kama ni 500 anakuambia chukua 100. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa nie njitagwo Francis Madi. Na tulio ciĩgie meharĩrĩria ma mambura ma thigũkũ nĩ atĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ya Embu yugĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ mũgitĩre kũigana hĩndĩ ĩno ya mambura nĩ mĩkinyanĩru. Na mũnini wa commissioner Embu ya Rũgongo Walter Ngaira augĩte ona mĩtaratara ya gũtigĩrĩra watho wa wendia wa njohi ndũnagararwo onaguo nĩ mũgacĩrie. Kuma kaunti-inĩ ĩyo mwandĩki witũ Anthony Ndwĩga nĩ arahinya ici. Munini wa county commissioner mwena wa Embu ni Walter Ngaira akĩaria mwena wa Kathangarire augĩte kamĩtĩ ya ũgitĩri ya mwena wa Embu nĩ ĩbacĩtie mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra atĩ kwĩna ũgitĩri wa kwĩgana makĩria kabindari ga kamwengu rĩa thutha nĩ ũndũ wa mambura ma thigũkũ, na kuga nĩ kwa kwĩna mĩrĩongo ũtukũ na mũthenya nĩ gũtigĩrĩra atĩ mwengu na kũngũra thigũkũ ciao matarĩ na wagagu. Katika msimu wa Christmas ama festive season ambapo tayari mimi na kamati yangu ya usalama tumekuwa na vikao na tunazidi kuweka vikao na tutakuwa na stakeholders wengi kuona kwamba wakati huo msimu wa Krismasi mnafanya sherehe zenu katika hali ambayo mtaweza kufurahia. Nwatu wanakona ewa wonga ila nutite mukana aleo maina moro tuhakwagara mawatha mawende na onyi wa njovi na makire kuvingura mba mbere na vuvo hamadha maria metikirite na kugania kwa kingerania nao. Na mini kwamba wakati tutaweka mikakati ya kufanya mambo mengi kama ile crackdown za pombe, dawa ya kulevya, mambo mengine tayari our MCS wako na sisi. Gukwa kiuga wanario ni maukwa makithingatana namba ila sio igukwa igitikiria ciana nini gukwa ikenywa njovi ate maeta mgunguro cia mambura ma thigũkũ. Wale ambao wataamua ni wakati wa kuuzia watoto wetu pombe, na hasa wakati huu shule zimefunga, tuko na watoto nyumbani, tuko na nyinyi. Wale ambao wataamua kufanya vitu ambavyo viko katika sheria yetu, tuko na nyinyi. Mwenaru wake munini wa mwenegeti wake amakia avuri ambisa ugu taundi ya Embu ni Kenjoki Kanambio akiuria twalithia anduthi na enengari gukwa maimetho makire kavinari gaka kama mambura ma thigũkũ. No ni gukore twena mitino mingi muno ngiyegea barabara koguo tukithii na mbere na ikeno cietu ni tukene tukimenyagirira ati kwina ngari turatwara, kwina vitu turakate turatwara, koguo tumenyerere nundu wa accident ngi ikoretwe ciekuo
na njira ya iguru muno. Nwatwana kunae wao wanalionjokia kiuria aria nao marakwa makenuka utuku na makireka vinega kambule thito kwa ikiura ukwa makemenya kuringira kure kuo nyonjo ithite kwa igiculira bura twemenyerere tukithie tondu kwina nyonje nacio irekurire ni ciacura koguo tukore twemenyerere no tumetukania nyonje icio nundu wa gukora twina Christmas mbega ya gukora tukicelebrate mwaka uyu. Ngi reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Amukira mohoro mangĩ ikehanda thaa thita njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiro. Kirari gikeneo na ndohio muthaki wa Ndati kuma guku bururi-ini David Munywa akimatha uhotani wa raundi ya mbere macindano-ini mathi ma Ndati maria marathie na mbere bururi-ini wa UK. Munywa no uri urang'ethanagira na muthaki Dideka kuma bururi-ini wa Germany aroimire na thutha na kumuiga thi na seti 3-2 o niguo maundu maratarie. One of the biggest stories in the history of Darts World Championship. It is one of the biggest shocks in the history of Darts World Championship. It is one of the greatest moments you will see on any sporting stage. David Munywa from Kenya, take a bow. David Munywa kuma mwena wa Githeri Nyandarua na uri uranyitira itemi gitaru kia Africa macindano-ini maya aratwikire mukenya wa mbere kwaya kuhotana raundi-ini ya mbere hingo ya championships cia thi raundi ya keri agathaka mwambiririo wa kiumia giukite na turathi na mbere na kumwendithiria maundu mega. Na riu tukimurika mbitika cia FKF Bere North Sub County iri ciguthakwo weekend ino kiaru-ini gia Chicago Stadium quarter final ya mbere Magic City FC magakorwo magithaka na 11 Star thaa 4 cia rucini muthenya wa kiumia. Nayo quarter ya keri Caribbean FC magathima na hinya na Young Bombers thaa 6 miaraho. Na quarter final ya mwena wa Ishara Stadium Chenyile FC magathaka na Basi nayo Ivatuka mathake na Stima FC. Semi-final ni ahotani a miena yeri magakorwo magicemania toria mundu gwitwo Wilson Mugo aratumenyithia kuma kaunti-ini ya Embu. Na riu muthia twatigaria thiku ithatu tu firigi ya revarie huho kwambika mbitika cia AFCON 2025 akuria mucini wa Rabat bururi-ini wa Morocco. Umuthi mwandiki witu the center forward Robert Wamaina kuma Naikuru aratuhunguria iharo-ini inya nene iria igutumika mucini wa Rabat. Bururi wa Morocco kinyita ugeni timu cia mabururi 24 mbitika-ini cia AFCON mwaka uyu withaite na iharo kenda iria iri micini kana mataoni-ini matandatu ma bururi uyu na ni iharo iria irikitie guthurimwo na kuhitukio kuona riri ni rita ria keri bururi uyu guthaganirio mbitika ici. Tauni ya Rabat kuite iharo inya iria ni hamwe na kiharo gia Prince Mori Abdella kiria kiri kilomita 7 kuma gatagati ka mucii wa Rabat na kiambiriirie mwaka-ini wa 1983 ende mwaka uyu kiracoka kwambatirio ikiro kuria giikarire mugunda wa eka 80 ni kiharo kiri na iti no hoti wa gukua macambiki kuma 68 nginyagia macambiki 69,500. Tauni-ini oro ino ni kiharo kingi kia Moray Hassan kiria ni kiharo kieru mucini uyu wa Rabat na kio kiri no hoti wa gukua macambiki 22,000 na ni mucii wa kirabu gia Faith Union Sport kiria ni kimwe kia irabu ngothi ligi-ini ya gabira ka maguru bururi-ini wa Morocco. Stade Olympique Annexe kana Olympic Annex Stadium ni kiharo kingi mucini uyu wa Rabat Morocco na kio kigiikarira mugunda ungi uri kilomita 7 kuma gaturo ga tauni ya Rabat na kiri no hoti wa gukua macambiki 21,000. Ni kiharo kia hingurirwo mieri 9 mihituku na athaki magetira nyeki ya kiemerera handu-ini ha mugeka. Ikireka ria mbere kumurika iharo ici tuhingire
kiharo-inĩ kia Al Barid Stadi kiria kiri na ite cia mashabiki 18,500 na nĩ mũciĩ wa kirabu kia UTS Rabat kiria ona kĩo nĩ ngũthirigi-inĩ ya kabira ka magũrũ gũkũ Morocco. Nyitanĩra na niĩ mathaa-inĩ macio mangĩ metha-inĩ ya mathako ngumagarie nginyagia mataũni-inĩ ma Casablanca, Agadir, Fes na Marrakech, na kuo tũmũrĩke iharo icio ingĩ iria ngũthi cia kabira ka magũrũ gĩtaro-inĩ gĩkĩ kia Afrika igakorwo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, tufa wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ The Center Forward Robert wa Maina. Na kuoja wa bũrũri Napoli ĩragũthire kĩrabu kia AC Milan hwaĩ na bao 2-1 mbĩtĩka-inĩ cia Italian Cup Super Cup mũciĩ-inĩ wa Riyadh, Saudi Arabia. Mũthaki David Neres akiona neti yarĩ wa mbere, nake mũthaki wa tene kĩrabu-inĩ kia Manchester United Rasmus Hojlund agĩkunĩka ya kerĩ. Kĩharo-inĩ gĩa King Saud University Stadium kĩrĩa kĩaya gũkanahũthĩka mbĩtĩka-inĩ cia World Cup mwaka wa 2034. Njorici cia ligi ya Serie A magatũngana na mũhotani wa ũmũthĩ gatagatĩ ka Bologna na Inter Milan final mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩũkĩte. Rĩrĩa rĩkereka rĩa 38 rĩa ngucanio ici ikĩrehe hamwe kĩrĩa irabu ngũthi kuma ligi ya Serie A na Italian Cup Champions. Bamba mwana michezo goni iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League mũgũre wa Karuiro. Nĩ tufa wa mathako na Inoro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Na haha no tũgũtindĩrĩra na tũcokerere rĩngĩ ha ũhoro wĩgiĩ mainie gũthakara. Tũrathiĩ tũkona iniũrũ rĩtikaire ũrĩa tũngĩenda, tũkona tũtikaire wega njikarĩro, na tũkaigua nĩ tũkwenda gũkorwo tũgĩthondekwo to gũcaria ũthaka. Ũngĩtuĩka nĩ wathũka rĩ, mũndũ aroraga mwena ũrĩkũ, tondũ nĩ tũiguĩte nginya maimĩte muoyo-inĩ ũyũ o magĩcaria ũthaka ũrĩa werirwo mwendi ũthaka ndacayaga. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prósperos años de felicidad. Njĩtagwo Wakarĩtũ wa Ndeithi. Na niĩ njĩtagwo Simon Kamode. Na niĩ njĩtagwo Konyere Drunken Master kana Njike. And on behalf of Team Matherereka tugakwendithĩria we mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Merry Christmas and a prosperous new year. We love you. And remember, Christ is the reason for the season. Ho, ho, ho! Merry Christmas! The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Ũthũrimi ũyũ ũrambĩrĩria Dithemba tarĩki 1 nginyagia Dithemba tarĩki 21. Ũthũrimi ũyũ ũrekĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Nice na nice niguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Rĩu pressure ya back to school kĩhonia kĩayo nĩ bengi ya KCB. Tũrorete kũhingũra macukuru na gũcokanĩrĩria records cia cukuru ta kwamũkĩra bithi, kũbanga accounts ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ kwa bata mũno makĩria harĩ cukuru. Cerera bengi ya KCB ĩrĩa hakuhĩ nawe tũkũbangĩre mĩbango yaku ya kũbanga records cia cukuru na ihenya na kwa ũhũthũ makĩria. Ũhoro wa gũkena nĩ ũkĩte gũkũ gwitũ, ũhoro mwega nĩ ũyũ wa mũhonokia witũ. Na rĩu mahinda-inĩ maya
mathigũkũ gũcokeria ngatho nĩ ngwatanĩro yaku kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ ona kanitha-inĩ wa kũrikĩria ona ningĩ ngwendithĩrie mahinda mega thigũkũ-inĩ ĩno ya Christmas na mwaka mwerũ wa 2026 naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo nĩgetha ũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩa nawe rĩu thigũkũ-inĩ na kĩingĩranie nawe mwaka wa 2026 rĩu o nginya tene na tene. Amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Nĩ ũkwenda kũgita nyũmba yaku ĩkorwo ĩrĩ kĩrorerwa kanitha thukuru ona hihi thingira athuri arĩa makoragwo na thingira ta thikĩrĩria rĩu mahinda-inĩ maya ma Kirithimathi Heritage Mabati marĩ na offers cia mwanya kũrĩ contractors oro ũndũ ũmwe na aki a manyũmba. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ini ule wale shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu uyoire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga shafashi horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers nyitanĩra na Jeff Kuria o rũciinĩ tũkĩhagaria. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Andũ a nyũmba ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inoro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete. Na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival nĩ mwago wa ũndũire rwĩmbo ona kwĩbarita nĩ kũrĩa Ihũra Stadium Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thĩga na Shiro Ann. Ndĩmwĩtaga mahĩra nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago ũyũ ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium Murang'a County Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Hii ni ũtingiarĩirwo nĩ mĩonere ya mbeca. Amũkĩra ngombo kũgerera flexible mobile loans na ihenya makĩria kũgerera KCB mobile app ona kana hũre *522#. Hatirĩ kũihũria fomu ona kana stress, nĩ na ihenya makĩria. KCB, for people for better. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga.
neseri na thena Tutha kama teithia marĩkia gĩthomo mariganĩra Ndĩgarĩ kũrua Waikarire nawe mĩeri kenda Na ndĩrua mĩnoga kinya ũgĩkinya hĩndĩ ya gũciarwo Na ndũrĩ ũndũ woĩ gwĩkwaria kana gwĩkara kĩoro Gũkwarĩ kũrera ũgĩkinya hĩndĩ ya gũthiĩ cukuru Mũrimũ na tũthũngũ It's your guy, DJ Barnes. Wagĩthomirio gĩthiĩ rũraya Mwanake ũkĩrĩkia wacoka mũciĩ tũkĩendana nawe Na tũkĩhikania ndakwĩra ũndũ arĩa kwanyu kĩnjĩra Ate ndũrĩ kwanyu wanjĩrire ũrereirwo kwa ciana iria Itarĩ cianyao Rĩko rĩgagatema mũnori Ciarĩ kume muoyo na tũire ũnjĩraga ndũrĩa ciari Ikamenya kwanyu kima kwanyu wetagwo Joni Ndegwa Ũgĩcenjia rĩtwa wĩra-inĩ ũĩkaine Njeri No ti Joni Ndegwa Shida Ayanecaria kumoka gũkuona Na waiga andũ moĩ na waiga mendagia cuka na ndembe Waiga maikio na nja tiga kũnjĩra tenya gũrũki Na ndũrĩ wamona mũndũ atunyagwo mbũĩ nĩ gũciara Gũciara ti kũmbĩa Aheni mwendwa wakwa nĩ mũtino Cia mũciĩ ndarĩ akorwo ndũkũherera ciari aku Nĩngũcoka gwitũ gũkarania na kĩgo mwendwa wakwa Ndagaga maithori ndikwenda gũkangitwo nĩ kĩrũri Wĩiga ciana ciakwa Yetageria ngĩwa mũtĩrĩ Mũigua nĩndĩ wacambia Kenya handũ ya rũma Ũkiugaga nyongo ĩtata njoka Na ndamenya ũrĩa wananyonia na kanua nĩ mĩtugo mĩũru Yona ndingĩkirĩrĩria niĩ ngĩohora Mwana nĩ wa mũthuri mena mũka Ũcio ndahikagia irima we ũkĩmwanĩrĩria Githĩ ndiamũtigire atue iria Ndagũthimeire ngĩona nĩ tũtingĩhotana nawe rĩngĩ Ngĩgũtigĩra ũrere ũmenye ũciari wĩ hinya Ngĩikara mũca Atumia nĩtwathire benjini Tũkĩnorwo kũmenya mũndũ raiti ciake Araicio ciao mũthenya ta ndĩrĩ Ũkinya thigiriri akwa tũthiĩ gwa cibũ tũgacire Yona njikare macaũ karĩma ngagũa Na nĩguo menye nĩ ũrĩ matharaũ Ũkĩciara mwana atĩa ũkamũhikia thagana Kamenya kũrĩa ũraraga kĩhoya Na rĩa gaciara kamwe ona korwo nĩ konjeba ta mwana We waku nĩ wariga wakunie ndũkanyona Njĩra tiga kũndera mahinda No tiga kũhũra gĩthaka ĩkwenda ũkeno ũthiũ Gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkiuga tiga no marĩa ndanero Njĩra ũrĩa ũrakĩenda na ihenya mahinda nĩ mbeca Na inai ciaku na tũkũ ndikwenda Nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ Na inai ciaku na tũkũ ndikwenda Nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende Kaende sana
beste yakwa nĩ wendete nyĩmbo ciakwa hĩndĩ kũhutagia ngoro na wathaitha kũhe mweke tũnane nĩguo twaragie na rĩu nĩwe yohanire tũkĩrwarire itumia nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũre rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende kaende sana Jerry wa uji salimia Jakiwasha Ayakoria Kirinyaga County. This is DJ Budge. Tokoneta mwana mwega wangu kuninira mathina mabesa na mamesiria niende kichwa ngumu odoragwo na nawone ate niende njui hore nderemirie nderi ciothe itumagogo nitaki nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda gakũre rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda Tare munyitene muri agake Adethoire mumionita mwaniriri Nagiakoia gĩcama kũrĩ kĩa mwene Nagiakoia gĩcama kũrĩ kĩa mwene Twicambei Mũthuri ũyũ ciro nĩ ũĩ nĩ wene Na nĩ ũĩ na mũtumia na ciana Na wamuimbita ta kĩgwa kĩa mũirũ Okoiga atĩ nĩ mũgima nĩ kwĩbanga Okoiga atĩ nĩ mũgima nĩ kwĩbanga Twicambei Mũthuri wene karĩndĩrĩ kairĩtu Amũtonya mũrica wa mũnga kuonga Ng'ombe ene wakamĩra gĩthaka-inĩ Tũkĩtigĩria Nare runyondo Tũgĩtigĩria mwene nare runyondo Inũka kame Tiro kuma moyana na wakaroki Manyorokio kĩiyũria nda sausage Nake nĩ ũragwo na thiaga na mwena Ainamĩte ta kĩgi hĩndĩ ya riũa Ainamĩte ta kĩgi hĩndĩ ya riũa Twicambei Heshima ndogo hiyo. Iguaga ta zero hĩndĩ kuona Mũtumia wake agĩkomba cukari Na hĩndĩ ĩyo wĩna ngiri ta nyamondo Angĩmenya atĩ nĩ mũrũme kũhete Angĩmenya atĩ nĩ mũrũme kũhete No akomerie Oire tu wale wako kenyito ni musang'ang'o gĩtuĩka mwene njerũ no kĩri kuonĩriko kĩana ta matatũ ciarũirwo na gĩthũrai o ũrĩa wakwarĩria karibu ena mathi o ũrĩa wagũthekia ingĩra na ũikare thĩ Gĩtuĩka parking ngari mĩthemba yothe matika kinya lori matatũ ona mathi personal kibikibi mĩithiki ona magũrũ ingĩimunya na gĩcicio ingĩta nĩra parking gũgĩtuĩka kĩũngũrũria kĩhato gĩa gĩcagi kĩmagio Ciara makutegega ciaku ciothe rĩmwe kũrerwa kĩoyo ngĩkĩhũthũra wakuoga atiĩkarĩa ciumbĩta mũko rĩa waroti mandĩko nĩ maraiga mũtharia no rĩirĩtia rĩtigithanagia mĩena-inĩ Ndoraga na yoru ya mwana wa kota tia na nyona gabe
Wanyonagia mae sweet Sokia mesiria na thutha Kure twarutanire Kai waingeririe Otangaria ndithoro Dora gengo sukuma Gatene gethorurume Niwa kuagoire Wena nikuo wariro Wanyonagia wendo muingi Kaigua taingi goroka Haririkana tasiana Tore ninyi tugethoma Twikirathi gia kanana Urenda kuingirite Wanjiraga I love you Na ni tondo ndio iwe Ndukakurora takagege Macio tikagia niwe Kae waingeririe Otangaria ndithoro Dora gengo sukuma Gatende gethorurume Niwa kuagoire Wena niguo wariro Wanyonagia wendo muingi Kaigua taingi goroka Misaga wengai Wandujire nduko etioro wengai Wandujire nduko etioro Koroko uwathire ndukone Mombasa Niye ndigegatira njokaga ikoro Nigotuma gwairo andatuma ikoro Nigotuma gwairo andatuma Ndatuma niye Tanga mokora kuna sari Keresi masito ke motino Yeda tenia nigere ninjera motino Yeda tenia nigere ninjera Gari wa itisi ama na ite akekaga Kakinyare muru kare maine gari ito Yekeganyo kama itamatato wayarata Yekeganyo kama itamatato Tukomanyekana tore amwe perisi Tukomanyekana tore amwe Are wandina maina komie gitandaine Agekerwa mai na thakame na morora Igana gwetekia ene nduko na morora Igana gwetekia ene nduko Maita meri agakaria motwe Kenya nyonyo ka umunyere mwisho Kando nirona tango gotiga titaroi Kando nirona tango gotiga Akenyera munyeni wendo kwendoro Tanyo gosareria Ewo Nivo Baji Wewe DJ Badge DJ Badge na usareria wira wa Christmas. Good. Okay? Yes. Ndoke mix yo guo wothe ora mix haha. Na manamo gatunengera mix mwaki uguo. Tucoke tutwike tutikwe na wira waku wa Christmas. Hena athikiriria aingi muno maratuthikiriria. Mena irabu. Yitiguo? Eno maiki yaku ni eno Yeah, exactly. Hena athikiriria aingi muno maratuthikiriria mena irabu. Niguo. Na tugere kuma thaa ici ni mambura. Hena andu aingi muno maratuthikiriria na manama mena muthoni. Kabisa. Hena mundu ungienda gwika private party. Kabisa. Gwake mucie, uthie na sound, no uthie na deck yaku, uma mixere otuko mugima. True. Okay? Na nitowe hakinya niko mix we mwaki. Thank you. Na dena ingi muno njui mena irabu. Yes. Jimmy wana Cascada. Yes. Kero wa ojei gwenderia ojei mawiki ngima. Yes. Ndina wira. Na mwendetio Kenya na kurana na Kenya. Kero wa ojei. Je gatheria oge jokeria. Ni kunengera baji. Wira. Kabisa. Itiguo? Toe namba yaku baji. Namba yako ya thimu ni 0715 862131 0715 862131. Hena andu mareka mohiki. Hari andu Mothoni road show. Nya road show ciothe 0715 862131.
ndirahoya tukirikia thaa mugwanja hakona ari mundu umwe tu wina wira ugugwitira wira tondu Ngai iguaga amen utakubali na wakarinde ni ari maguta ma kunorithia wakarinde ni ari guoko gwa kunorithia akiri hothe ndingina bajoke ne mone kunorithia Nawe hau urenda kwenderio kirabu kimenyeke aria na wakarinde na ba wakarinde ni 0723 ane Era kirabu gyaku kimenyeke wega 0723 yes 709 yes Agora papi ya ojai niguo gukihana Ngai ndakire mwega Ngai ni mwega by the way wakarinde he mundu gwiteire thi he mundu kuhete thiguku so far ashama ndone mundu kuhete thiguku not a single person wena ma ona mundu ona umwe uguo ona gwitirwo tondu ndiragithie gicagi ndieteirwo bado gicagi ndungiwa ni gwitirwo kuu ni mucii ndieteirwo handu kono njeterwo ri no njuge ni nguthie no ndionete mundu ngijira wa Karindi ni Christmas ukai kana ko ndugukai magana maya matano ri gutire nobody not a single soul ona mundu umwe onani onawe onaki kai tutendetwo kari ate andu Ngai kahutia ate kai matatwendete. Hello. Jackie Mahambo. Mambo. Hi, Mama. Hi. Merry Christmas. Merry Christmas too. Kuma kore timu ya Therereka. Thank you. Umuthi twina inywe bumper to bumper. Uko wapi Mama? Mimi niko Makuyu. Makuyu uko fiti? Uko fiti kabisa. Unaenda wapi Christmas? Sijaitiwa Krisi. Pia wewe ni kama sisi. Imefanana. Ndukiandithiria andu aria atatu Christmas njega. Nyandithirie my mom. Na my son Ekitengela. Your son Ekitengela. Yeah. Na another friend of mine anaitwa Jane Kihara. Jane Kihara. Akiwa Mugira. Mugira kana Mugira? Mugira. Yeah. Dore andu aya? Andu aya? Kidogo. Nene twakinirora. Twakinirora. Ndurajigua? Idreiweka. No ende. Githora. Ngovaga. Merry Christmas, huh? Thank you. Thank you, we love you. Kaya na ba mundu mwe hagure kwa mundu. Gatuhurira kuria kwa gikoyo. Gatuhurira mundu gwitwo Michael Njogu. Michael Njogu wa Kibirigwe. Very nice. Michael Njogu wa Kibirigwe. Ona keigwe. Ikeria namba yaku muthikiriria thie kuria kwa 22989 no muthi ni ithue thimu tainyo uguo tugacoka rwimbo-ini thimu ingeinya tugacoka rwimbo-ini tukirikia githaa gia thaa thita tuko twaritie na andu ta 20 mendete thiririka. Ndio? Ni hau akiri hega. Na wage tuhe namba ugakioya thimu. Tokuheana namba gacoka akeherera. Ona he ungiuma muteja. By the way, ose nitumunyitire pano ina. One tucokire twamunyita. Riu ucio ri oya yarira maita matatu arega kuoya ri. Tukeherera. Tukarenga. Riga tucio uri utagwo Felix Kiari. Felix Kiari Yes. Ona Kenya tutumira riri. Kundu gwitagwo 22989. Yes. Abake ni 0727 647 ikarigiana iyo ketumucarie Felix Kiari. Yes. Ole muthikira tu nawe bumper to bumper. Weigwe we thigo koine. Tuhurirwo kuma kwa Inoro live and direct. Yeni. Turahuthira ya time yaku. Andu maigwe me goko ni mucio wa andu othe. Hai. Ora waju. Mwega muno Felix Kiari. Felix Kiari kuma kuya gako ikandara. We wish you a Merry Christmas. How are you? Ndira kauru we. Kandara kohana atia? Kandara no kwega korokaria ya mbura igacoke kora. No tukigete thayu matura-ini. Ngai ni mwega. Ngai ni mwega hindi ciothe. Mendithiria thigũkũ njega baba. Nyendithirie bamĩrĩ wa thikũ wa Kairi me kũrĩa gĩkũ gĩa Kandara. Aikari othe a gakũ ikandara. Kamau wa Kagethe. Ũyũ gavana. Ũyũ gavana wa Inoro. No wandĩkire kwandĩka mohoro. Aya we mwandĩki? Ndĩ mwandĩki wa mohoro nĩ wandĩkire kwandĩka Kamau wa Kagethe hĩndĩ ndamũtũmagĩra rĩrĩ. Wow. Hĩndĩ ndamũtũmagĩra mohoro Inoro rĩaima ũguo. Thank you. Na Peter Kiruthia na Joseph wa Cira me huko kaunti ya Murang'a. Na nĩtũroka ũmũthĩ Murang'a.
Ikanyo ria gakuikandara. Na mebothi amakanya ba pepa kiguoya gukoe ndagethumu. Thank you. Ndina naika mutabe makigera thio kunjaga ciothe. Na ona ikaga gwetari. Mani makoigua. Magera thio kunjaga to ndingĩkĩhota kũgweta othe. Thank you baba. Bas, mwithikĩrĩria kaigue fiti. Mũndũ standby. Ĩni ngĩrĩ na mũndũ wĩ haha gwĩtwo Esther Du. Esther Du. Oh, Esther Du. Ĩni. Reke tũigue ũrĩa Esther Du aragia. Weherere gaka hanini. Ndige kĩnua. Kĩrene kidogo. Tũrandindĩka. Andindĩkĩra kĩ? Tondũ warĩria haha nĩ ũkũmomora rĩndio. Ũkĩnjĩra njehero no kĩra ũndindĩke. Kana ũkona humbĩre ũũ. Ndeheraga ka mask. Ona Esther Du yake ndĩraingĩra. Esther Du re. Yake nayo nĩ yarega. Arenda atĩa rĩu? Yaiba. Kana nĩguo arĩraga. Kana rĩu nĩ kũrĩra ararĩra ũguo hatararia. Ikirĩte kie? Ikirĩte ki nĩ yarengeka. Ketwaria na Sami wa Samtech. Kamwĩrwo carĩtie Esther Du wega. Then tũthiĩ kũrĩa kwa Gĩkũyũ. Gĩkũyũ. Tũgĩcokereria rĩ. Rwĩmbo-inĩ na thimũ 1212. Sami wa Samtech ana represent andũ a Nakuru County. Na mũndũ agĩkorwo akuĩ na thimũ tiguo? Ndimo waheana namba ikara akuĩ na thimũ. Twĩna wendi wa kũmwendithia. Sami! Nĩ kwa Inoro kũu. Gũkũ akĩrĩ kwa Inoro live and direct. Wa niĩ wandonaga thimũ gaku ĩ. O nĩ ũrĩ namba yakwa. No ngĩkĩage. Ona namba iria ingĩ ikĩagaga rĩ. Wakarĩndĩ rĩ. Tũkĩrutanĩtie kũnene kuma o kĩrĩa Yokohama. Niĩ thiaga ũrĩa ũrathiĩ. Kũu tikuo gũkũ nĩ kuo kũu. Rĩu niĩ. Ũkũrĩ Misiri ndwaranaga nawe. Yes. Twatũraga kũu rĩu Yokohama ngĩona rĩu no Misiri rĩu kũrĩa kũrĩ maũndũ mothe. Asa gũkũ ti Misiri. Gũkũ ti Misiri. Gũkũ nĩ kuo Yoko. Niĩ njuge nĩ ndakena ĩ. Thank you Sami. Na nĩ ndĩramũthikĩrĩria wega reke ngwĩre ũcio DJ ũmũthĩ ekuo biũ. Etagwo DJ Badge. Kanda ĩyo ĩkuo biũ na o ta ũguo wamĩra niĩ onani noguo nguga andũ a Naikuru Charismatic wa harĩa ũguo Unique ndũhe kanda ĩno wĩra mani ĩgoka Naikuru. Very good. Na to nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mathikagĩrĩria mũtambo ũyũ ũguo wa Inoro ta Ndegwa wa Mbadĩa nĩ andũ mena irabu nene mũno rĩ. Ona harĩa Vasha Place rĩ. Exactly harĩa Vasha Place. Ĩni rĩu rĩ mahe kanda ĩyo wĩra to nĩ ĩratũkenia mũno. Very good. Wa mbere niĩ njuge nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũtambũrwo nĩ Inoro na nĩkĩo niĩ njugaga gũkũ nĩ mũciĩ. Asante baba. Wakarĩte twambanie na ĩno ũguo station mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru ndĩ cukuru. Na kũrĩ ũndũ ũmwe ũtoĩ niĩ nĩ ndaingatĩtwo cukuru Ngora nĩ ũndũ wa gũthiĩ na redio. Ũyũ thikĩrĩria Inoro. Inoro kwanza wa gũthũkia mũno thaa inya rĩu ngĩriganĩrwo atĩ ngengere ya thaa inya rĩ nĩ yahũrwo hĩndĩ ĩyo twarehagĩrwo show ya nĩwona show ĩno ũguo yanyu. Thĩrĩrĩka. Yekagwo nĩ mũtumia wetagwo Waithĩra Mũithĩrania. Mama County. Nĩguo rĩu yũke ningĩ nayo mũndũ wĩtagwo wa Gĩthongo. Rĩu mũndũ ũrĩa kwanja watũmire niĩ nyingatwo cukuru no mwĩre wonoka nĩ mũturi wa mũirũ. Nĩ tondũ kĩhunjio gĩake gĩa thaa mũgwanja-inĩ hau nginya thaa inyanya rĩ. Nĩ gĩatũmaga ningĩ rĩu njage ningĩ gũgĩcoka thaa mũgwanja na nuthu nĩguo akĩrĩkie thaa inyanya. Nĩ ũguo Sami. Rĩu mwarimũ oka rĩ akĩngora thutha wa kĩrathi na redio niĩ ngĩingatwo na tondũ ndainũka nĩ kĩrĩa mũthenya no nginya ahũre rĩ ngĩhũra ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa rũru mwaka ũmwe no nĩ ndagĩgĩcokire ngĩcoka kĩrĩa niĩ ngeithie macambĩki mothe ma Inoro wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ Kĩrobi wa Maĩ Mahiũ Kei wa Naibacha na andũ othe a Naikuru Pipeline ndĩmawĩcire Happy New Year and up front na paraparasi nĩnjuĩ na thengio ni paraparasi rekehũrĩre Esther Du rekehũrĩre kana nĩ kũingĩra aingĩra rĩ aingĩra rĩu tirita rĩrĩ yarega kũingĩra Esther Du rĩ tũmwĩre ndũkũmwendete onawe tũkwĩre rĩu rĩ nderwo njeherie kĩnua haha kamero-inĩ nĩ mwene gũkũ mwene gũkũ uga njeherie kĩnua kamero-inĩ nĩ ngũgathũkia nĩraingĩra njaga. Hello. Mambo.
poa sana. Uko aje? Niko poa Kamonde. Ucio ni Esther Du. Ni Esther Du. Uko wapi? Ndekia butha ici. But thigũkũ ndĩrathi Mũrang'a. Ucio nĩ mwĩtĩre. Nĩ mũciĩ ndĩrathi mũciĩ. Na nĩ ndamwĩta mũna Karĩndĩ na DJ nawe nginya Gĩkonyore. Nginya Gĩkonyore? Yeah, wote mkuje. Welcome. He mũndũ wĩna bata nawe wĩtagwo Gordon. Ena bata nani? Auga atĩ rĩu acio mwena wake nĩ weiga igua mũgambo. Muhe namba. Onawe rĩ. Bora napumua. Ndũkĩendithĩria andũ erĩ Christmas njega. Nĩngwenda kwendithĩria baba itũ etagwo Irũngũndu Kandara handũ hetagwo Gĩturo. Na mamu itũ etagwo Emily Jabi, my sister, 2 sisters na brother. Na all team kĩrĩa Therereka arĩa tũkoragwo nao online. Nĩndamwa wish a happy Merry Christmas. Thank you so much. Esther, welcome. Yes. Thank you for loving Therereka. Okay, welcome mama. Thank you mommy. We love you, eh? We love you back. Asante. Sawa karibu. Tuthire anga wega ni. Gĩkũyũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ. Oi. Kwarwo atĩa kwanyu mwarĩ wa Macharia no aragũtuga wega? Kwa kũnduga tuge u. Tokũmũne athuri atatũ acoke kwao. Atĩa. Agĩkĩa kũnduga rĩ. Nĩoke anduge tondũ nĩkĩo atumire oke. Na tio wene andire oro ũguo ndandĩirwo nĩ aciari. Na makome thayũ harĩa mbarĩ. Nĩguo. Ĩndi. Wĩtambũrũkie. Ũyũ Toirũngũ Makungu mwĩthaga mbarĩ ya Thunyũmba ya Kĩbinge. Mũigua nethaga mbarĩ ya Wariũa gĩthaku gĩa Gaturu. Na nĩ mũthuri wa Maina. Kuma kũrĩa Betimindigi magũrũ nĩkuo Kĩgumo. Nĩguo. Iganjũ rĩa Mũthithiri Oroko 6. Ĩgĩtuĩka Kahumbu. Nĩguo. Mwena ũcio wa Gĩthĩmbe. Ndiagĩũka rĩngĩ hawa. Nĩ ũratũheire ciĩgiĩ Ithemba ĩ. Na ũratwĩra atĩ mama no abata gũkorwo ho. Nĩ tondũ mama rĩ nĩwe mwene rũrĩra rwa mwana. Ndĩra cia kwa nyina wa mwana ũcio. Nĩkuo kĩrathimo kiumaga. Nĩgetha mama nengererie ithe wa mwana kũrĩ nĩgetha ithe mama wa mwana nengerane mwana kũrĩ mbarĩ nyene. Na mbarĩ nyene ndĩkĩrangĩrĩtwo nĩ ithe wa mwana. Na kwa ithe wa mwana kĩrĩho mbarĩ yao ndĩkĩrĩho. Nĩgetha mwana akĩiyũkio ahata kũgĩa na ũrangĩri kumanagia na hau amenya ũrangĩri wake wa mbere nĩ kũrangĩra nyina tondũ nĩ mũka wa ithe na nĩwe mũrerete kana aka ithe acoke arangĩre ng'ũndũ ya ithe ũtonga wa ithe mahiũ ma ithe na mathirĩ ma ithe na o ũndũ ũmwe na kĩrĩra kĩrĩa gĩkĩa ithe tondũ ithe nĩwe mwene kĩrĩra kĩa mbarĩ. Maũndũ marĩa mothe ma mbarĩ nyũmba na mũhĩrĩga ona gĩthaku ekwanjania namo hĩndĩ ĩyo gũtuĩria maũndũ macio through ithe. Rĩu ithe no nginya akĩmũhumbe wega nĩgetha akĩoneke nĩ njamba na mũhumbe amũhe itimũ acoke akĩmũnengere njũgũma na acoke akĩmũne ngo nĩgetha njamba ĩyo rĩu ĩkĩoneke nĩ arangĩra indo cia ithe. Na kumanagia na hau erwo ciugo ithatũ nĩ mũndũ ũrĩa ũrakĩrwa maguta mũtonyi. Ũyũ nĩ wamenya nũ ũyũ nĩ baba nĩ thoguo atĩa nĩwe ũnjiarĩte. Nake ũrĩa nũmũĩ nũ nĩ maitũ o nĩ nyũkwa. Aciaria nĩ aciari aku ũraruire mũiganane. Acha ũguo nĩ ũrĩrumaga nyũkwa. Acha ũguo nĩ ũrĩiraga thoguo tondũ nĩ mũiganana. Acha ũguo tũromũtĩte. Nake nyũkwa nĩ ũkũmũrangĩra. Ũguo thoguo ndakagamba gũkũ ndakahũra nyũkwa. Nĩũrĩa ũkaguthũkĩra nyũkwa hihinye ngingo. Acha kahũra baba. Nĩwe anyuithagio hĩndĩ ĩyo kahĩ gaka igongona ũrĩa ithe mbarĩ rathiĩ na mbere.
ati no gutura na greta maitu na cio nguo cenyu ko ikora ciurirwo nja ndukanahutie tondu ti ciaku reke ciuke cio ni murume kana muirwe kana mwari riu maundu macio mothe ri akiumenyithio mihaka yakwa nyina na gwake na akamenya akirua nigetha agaciara atue nyina kana aciare atue ithe na turetete rika riake na akorio kana rika riake ndia na akorio kana ni wa muhiriga na nyumba iriku na akorio kana we ni oika ni mundurume kana ni muthuri na kana arua niki na ngurani yake na kihi niki maundu ma mothe mwana ikoi maundu maitu makirira maria mwana abudithagio kumanagia na hau na akimenya runi atuika wa gathingira gake ona kono kanyumba kihora mwakire hau ri kana karumu kamwe ri igatuika ni thingira wake kuria kuone gwake na gaekanio thigara wangi no guruki uria nake makinyuaga na akirwo ateye ngai ateye thirikari ateye bururi na ateye mutuko ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe tuma nake gukwa Inoro FM nigitagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbale ya Mbu na nindi kamwishabunonie kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Hii ni utigiarirwo ni mionere ya besha. Amukira ngombo kugerera flexible mobile loans na ihenya makiria kugerera KCB mobile app ona kana hure *522#. Hatire kuihuria fomu ona kana stress ni na ihenya makiria. KCB for people for better. Kirisimasi mama, Kirisimasi oh, Kirisimasi baba, Kirisimasi oh, Kirisimasi dada, Kirisimasi oh, Kirisimasi ndugu, Kirisimasi oh, Kirisimasi mtoto, Kirisimasi oh, Kirisimasi jirani yangu. Mwanza kuvugusa wageni yenu mbaya, na hapo ndipo Yesu atasaliwa kwenu. Mwanza kuvugusa hao wageni mbaya, na hapo ndipo Yesu atasaliwa kwenu nyinyi. Katika mkuu wa yule wa Yudea, katika kijiji ile wa Bethlehem, katika mji ule wa Daudi, hapo ndipo Yesu alisaliwa huko, na hapo ndipo Yesu alisaliwa huko. Yusufu na Mariamu walienda huko kuandikisha kuwa Nua uko uo, kuandikisha kuwa nua uko uo. Mwanza kuvugusa wageni wenu mbaya, na hapo ndipo Yesu atasaliwa kwenu. Mwanza kuvugusa hao wageni mbaya, na hapo ndipo Yesu atasaliwa kwenu nyinyi. Mariamu alihisi kujifungua mwana, lakini mji yote ilijaa wageni, na wageni nao walikuwa wabaya, hawakutaka mwana
akasaliwe huko. Mwanze kufukuza wageni yenu mbaya, mwanze kufukuza hao wageni mbaya kwenu. Mwanze kufukuza wageni yenu mbaya, na hapo ndipo Yesu atazaliwa kwenu. Mwanze kufukuza hao wageni mbaya, na hapo ndipo Yesu atazaliwa kwenu nyinyi. Kirisimasi oh, Kirisimasi mama, Kirisimasi oh, Kirisimasi baba, Kirisimasi oh, Kirisimasi dada, Kirisimasi oh, Kirisimasi ndugu, Kirisimasi oh, Kirisimasi mtoto, Kirisimasi oh, Kirisimasi jirani yangu. Mwanze kufukuza wageni yenu mbaya, na hapo ndipo Yesu atazaliwa kwenu. Mwanze kufukuza hao wageni mbaya, na hapo ndipo Yesu atazaliwa kwenu nyinyi. Katika mkuu wa yule wa Yudea, katika kijiji ile wa Bethlehem, katika mji ule wa Daudi, hapo ndipo Yesu alizaliwa huko. Na hapo ndipo Yesu alizaliwa huko. Tumekuja kupati, tuje hebu weka traki, tukule hepi, halafu tufungue sakafu, sababu inabamba inashika, wingu la tisa inafikisha, ukiachilia mahewa manze DJ unatubeba. Boom boom ba, boom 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 ba, boom boom ba, boom ba boom ba, boom boom inakubamba vipi dada, shake your nanda, inakutouch touch, see relax relax, when you dance floor show us unanoki, hauchoki, when you dance floor hauchoki, unahisi. Tumekuja kupati, DJ hebu weka traki, tukule hepi, halafu tufungue sakafu, sababu inabamba inashika, wingu la tisa inafikisha, ukiachilia mahewa manze DJ unatubeba. Boom boom ba, boom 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 ba, boom boom ba, boom ba boom. Bumba bumba karibia inakubamba vipi dada, shake your nanda, inakutouch touch, see relax relax, when you dance floor show us unanoki, hauchoki, when you dance floor hauchoki, unahisi hii muziki una Eliza in conjunction with Ogopa, tumekuja kuhakikisha kwamba speakers zina. Hey yo mister, are you a member? Hey yo sister, wacha kulenga. Can't you see that I'm talking to you? Sasa weka mikono juu. Boom boom ba, boom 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 ba, boom boom ba. Ukikatika na hii ngoma, just be cool as a cucumber. Alida, wewe. Saa sita
kwanza ina dakika imwe. Etha thita ni kinyitie. Nikahitukia dakika kidogo. Dakika imwe. Mathaa ma mohoro. Tuthomera mohoro. Anti Fide. Troka. Tuka. Anti Fide amuthikireria. Andu mohoro mathaa thita. Troka. Ore. Inoro Mogene Montare Inoro Miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Famĩlĩ igĩrĩ kuma mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru ihũrĩte kambĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Naikuru thutha wa anake ao erĩ gũtorio nĩ mũihũro wa maĩ magĩtega thamaki. Kũringana na John Njoroge ũrĩa nĩ ithe wa ũmwe wa acio Simon Mungai, mamũkĩrire riboti ciĩgiĩ mwana wao mũthĩ wa mwambĩrĩrio na nginyagia rĩu mwĩrĩ wa mũriũ wao marĩ hamwe na mũratawe ndĩrĩ ĩroneka. Robert Wamaina nĩwe ũrĩ na ici cia kĩeha. Itũra-inĩ rĩa Mwariki na Sewage hakuhĩ na thegenge ya thitima ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie iria rĩa Naikuru nĩho famĩlĩ ici igĩrĩ ikoretwo ikĩroka kuma mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ kũrũmĩrĩra gũtoberera kwa ariũ ao erĩ arĩa marekũĩrwo gũkuĩra iria-inĩ rĩa Naikuru magĩtega thamaki. Habari ya Simon Mungai kupoteza uhai wake tulisikia ni Monday, ambapo tulisikia kwamba amezama katika ziwa la Nakuru. Ndiposa tukapiga simu kweli, tukasikia kwamba hiyo mambo ni ya ukweli, amezama katika ziwa. Walikuwa amezama watu wawili. Kwa hakika hii kasi aliingilia akiwa form 4. Juu hata alikuwa amekataa kufanya mtihani. Alianzia huko Naivasha, hatimaye tukasikia ati Nakuru kume sijui maboa zitoboka huko zikaleta hii mambo ya samaki. Sasa ndio walifuata mpaka wapi? Gĩko gĩkĩ tikio kĩa mbere kĩa andũ gũkuĩra iria-inĩ rĩa Naikuru makugĩte thĩgĩngĩ gũthiĩ gũtega thamaki mũgarũ wa watho. Gĩkuũ kĩa ĩrĩa gĩgĩtiga famĩlĩ ciao kuma mwena wa Naivasha na kĩrĩro kĩingĩ. Ndio mzee alishindwa hiyo siku, alikuja na brother yake. Jua wana uwezo, wengine madogo hawana uwezo. Watusaidie tu kama ako huko, na kama Simon umetoka kwa maji ujitokeshe tu, tuache kukuwa na shida. Juu natupea ma stress, hata bibi yake anashindanga huku na mtoto. Sasa mimi ninaona aibu. Rĩu famĩlĩ ici irĩ na ihoya kũrĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Naikuru wata rũhonge rwa KWS kũmateithĩrĩria na ũrĩa mangĩhota gwethana na mĩĩrĩ ĩno ĩrĩ. Kwa sahi ile jambo iko mbele yetu ni Mungai katika hii ziwa la Naivasha la Nakuru. Ni boat ambaye itaingia hapa na iwe na wale watu wa kuogelea ndio wapate kutuokolea hii mtoto yetu na ili tuende tumpumzishe. Sasa ile challenge kubwa ni boat, na sisi familia kusema kweli hatujimudu. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Sewage cigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Ani Mũmbi wa Igũrũ nĩ ũrĩtie atumia meyumĩrie no camba kwĩheana gũkahũranĩra itura cia ũtongoria ithurano-inĩ nene cia mwaka wa 2027. Wa Igũrũ augĩte atumia marĩ na ũhoti na ũmenyo wa gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtereba bũrũri o ta arũme. Araragia mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Rũkenya Gĩcũgũ kũrĩa aracokanĩrĩirie atumia 2,000 kuma icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri, kũrĩa ningĩ anĩrĩire gũthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza gũtigĩrĩra President William Ruto ni agacagũrwo itĩna rĩa kerĩ. Msijidanganye kutakuwa serikali ingine, si ndio? Lakini the most important, more than that right now, kitu ya muhimu ni kushika kina mama pia hao waingie uongozini, wakuwe na nafasi katika meza ya uongozi katika Kenya. Tunaweza hatuwezi? Na nataka kuambia wanaume hivi, hakuna kiti reserved for men. Watu wasiniona nikiongea mwanze kubabaika. Na nyinyi wanawake musiwe watu wa kutishwa. Nyinyi pia mnaweza simama. Tutaomba kura za kina mama na za wanaume, lakini everyone has a right to stand for any seat, si ndio?
Nao onjoria tauni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ makaĩte nĩ kũhotoma kwa biacara na njĩra nene, maugĩte mũgarũ na ihinda tarĩ rĩrĩa mambura ma thigũkũ matirĩ na gĩa kwĩrahĩra nĩ amu andũ aingĩ matirĩ na mbeca cia thũgũrĩ. Turakuaga andũ ta kuma andũ atano andũ 10 andũ 20 no like wakua andũ eri atatu na gwaka kwĩna thĩna kari turore tukirwa maendeleo gũkũ Nyahururu twa biacara nĩ cithiĩte thĩ wale mwe ni kũhũra biacara tũrona tũgũcihinga rĩu tuhinyĩrĩrĩkire mũno tondũ mũndũ gũtirĩ kĩndũ arathũkũma. Maisha huku imekuwa ngumu sana, kuna biashara iko chini sana, tunaumia. Metha itu ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ na ũkũmamũkĩra na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mahinda mega icio kitiratwarana. Anyway, muthikiriria ni makinyite mahinda maria tucokanagirira hamwe twi tarata orondo mwe na andu a nyumba gukungwira mambura ma thigũkũ ya Christmas orondo mwe na mwaka mweru. Matereba igia ino bacirĩri barabara-inĩ nĩtũramabatara mũno mwaka mweru wa 2026. Nawe wĩna ũhoti wa gũteithia mũndũ tambũrũkia guoko kwa gũtara nĩgetha nake ũcio ũngĩ aigue mĩtararĩko na mũnungo wa chabaci orondo mwe na mbaru cia thenge. Kuma metha-inĩ ya mohoro njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. I wanna wish you a Merry Christmas. Yusi ndekeheire camania mwaka mweru. Ho ho ho! Merry Christmas! Ndiyo kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Rĩu pressure ya back to school kĩhonia kĩayo nĩ bengi ya KCB. Tũrorete kũhingũra macukuru na gũcokanĩrĩria records cia cukuru ta kwamũkĩra bithi, kũbanga akaunti ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ kwa bata mũno makĩria harĩ cukuru. Cerera bengi ya KCB ĩrĩa hakuhĩ nawe tũkũbangĩre mĩbango yaku ya kũbanga records cia cukuru na ihenya na kwa ũhũthũ makĩria. Mweri nĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Andũ a nyũmba, ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inoro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete. Na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival, nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita. Nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Juma ya tariki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thĩga na Shiro Ann. Ndĩmwĩtaga mahĩra nĩ ũgoka ũcemanie na memerekia a Inoro TV na Inoro FM
mwagoyo ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mac George nake MC ni Jonato Gikonyore. Ne Ihora Stadium, Murang'a County, Jumaa tariki 19 mweri uyu wa Dithemba. Ndukanahetũkwo nĩ mwagoyo. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prosperos años de felicidad. Njetago wakarito wa David. Na niĩ njĩtagwo Simon Kamode. Na niĩ njĩtagwo Gĩkonyore Drunken Master kana njike. And on behalf of Team Therereka, tugakwendithĩria we mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Merry Christmas and a prosperous new year. We love you. And remember, Christ is the reason for the season. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Inoro FM. Tha thita mũthikĩrĩria. Ena ndagĩka 12 twaingĩra thĩinĩ wa kipindi cha Lala Salama. Gĩthaa kĩa mũico gĩthaa gĩkĩ rĩu gĩtigĩtie ndagĩka ta 45 ũguo tukorwo tũkĩrĩkia thĩrĩrĩka ya 2025 tucemanie rĩngĩ 2026. In the meantime mũthikĩrĩria tũkĩrĩkia gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka twĩna mbeca ciaku. Ciringi ngenenge ciringi 10,000 ici nĩwe cietereire cinengere ndagĩka 40. 40 minutes. Ikehanda kĩndũ thaa 50 nĩ tũkũhũra thimũ haha. Tũgũtuge na ciringi ngenenge ciringi 10,000 ũgũciona atĩa? Thimũ-inĩ yaku hũra namba ĩno *236 *2 hash *236 *2 hash *236 *2 hash. Ũkũrio ciũria hũthũ mũno, ciũria ciĩgĩmainie na tabarĩra cia Inoro FM, amemerekia arĩo na wacokio ũrĩa kwagĩrĩire. Point ironengerwo igana rĩmwe, wacokio ũrĩa gũtarĩgĩrĩire ndũrorĩra tonyo atugwo na cinenda point 50. Cokia ciũria nyingĩ, cokia kĩa mbere, gĩa gatatũ, gĩa kana, gĩa gatano. Reke tũkĩrĩkia thĩrĩrĩka tũgwĩtĩre ciringi 10,000. Banga family yaku na Christmas, egũra ciana tũkuo, thiĩ ũthondekwo ndwara, thiĩ ũthondekwo njuĩrĩ, ũgame tarĩ angĩ. *236 *2 hash. Gwĩtagwo gwachangamkia Chrissy. Gũkũ kũndũ gwĩtagwo View Travel mũthikĩrĩria. Holiday nĩ weno, Christmas nĩ weno. Nĩ ũkwenda gũthiĩ Mombatha, nĩ ũkwenda gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Naivasha gũcera, ũkwenda gũtwara family yaku kũrĩ, mũkwenda gũthiĩ Naikuru, nĩ mũkwenda gũthiĩ Masai Mara, gũtirĩ kũndũ View Travel matatwaraga mũndũ nginya nja wa bũrũri ta Dubai, Cape Town na Zanzibar, Qatar. Koguo thĩ nĩ magũtwara. Reke thabarĩ yaku ĩbangwo, mahũrĩre thimũ na namba ĩno 0703254254 0703254254. Na kwa kũrĩa kwa wingo rĩu hihi nĩ ũrabatara gũkorwo kĩguthũkio handũ, nĩ ũrabatara twana twaku tũkuo tũtwarwo handũ, wĩna tũindo twa bata ũtarenda tũthiĩ tũgĩthũkangagio na nĩ ũrarigwo ngenengera nĩgetha tũkinye na njĩra ya ũbacĩrĩri. Rĩu takĩmenya kwĩna njĩra njega thũrime na matereba mena ũigĩrĩrĩki mũthikĩrĩria wa Inoro FM wĩtagwo Wingo. Kũrĩa kwa Wingo ũrĩa ũrabatara gwĩka no kuoya thimũ yaku ũgũthũke harĩa ha Play Store kana ha App Store o download Wingo kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 20425 nawe ũkorwo gĩkuona njĩra ya ũcamba. Tamenya kũrĩa kwa Wingo wathiĩ thabarĩ yaku nĩ ũraheo kĩndũ gĩtagwo cashback, ũguo mũthenya ũrĩhe igana rũciũ ũrĩhe 70. Wingo, let's go. Tucoke tuthiĩ kũrĩa thibitarĩ wa The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital wĩtagwo KUTRRH, magĩteithio nĩ University of Manchester na the National Institute for Health Research nĩo NIHR. Nĩ maragwĩtĩra we mũthikĩrĩria wa Inoro FM ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio, na haha manyitanĩire na thirikari ya Kiambu County. Nĩ thikũ tũratara tondũ ũthũrimi ũyũ ũrathira tarĩki 21, ũguo nĩ kuga no rũciũ na oke. Tutikwenda ũtigwo na nja, tutikwenda ũhingĩrĩrio, na nĩkĩo tũrenda waigua ndũmĩrĩri ĩno ũmenyithio ũcio ũngĩ. Ũthũrimi ũyũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa Kiambu County,
na nĩ kuma thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwainĩ. Yes. Nĩwe mũrimũ wa cancer ũngĩmenyekana tene nĩ ũkoragwo ũkĩrigitĩka. Yes. Cera thibitarĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa Kiambu County teithĩka. Cokia twauga waigua ndũmĩrĩri ĩno wĩke atĩa? Ũmenyithio cio mũrigainie. Ũmũthĩ barabara ciothe irorete kũndũ gwĩtagwo Murang'a County. Kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi. Yes, yes. Tũgĩthiĩ kũu twathiĩ Gĩkũyũ Music Festival. Twathiĩ gũkenerera nyĩmbo citũ, twathiĩ gũkenerera mwago witũ. Gũkũ twathiĩ gũkũngũĩra ceceni ya Inoro TV ĩkĩhingia mĩaka 10 ũmemerekia mũkinyanĩru. Rwĩmbo gũkũ nĩ tu tondũ rũkũringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, mũndũ wĩtagwo Dennis Mutara, mũndũ wĩtagwo Ng'ethe Steve, Njerũ Thĩga, Gacathi wa Thuũ, Shirũ Anna, Elizabeth Nyambere. Sikia line-up. Elizabeth Nyambere nĩ aroka. Yes. Is more fire. Gũkũ gũkiuma mwaki kũu. Na kũingĩra ndũrarĩhio mũthikĩrĩria. Na ndũrarĩhio rerwo ũke twĩkenere. Tũkene tũhinge mwaka nawe in style. Imagine. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Kamonde. Yes. Nĩ magũkorwo kuo nĩ ũndũ wa kwendia kĩ? Gĩceceni. Na gũcokia ngatho. Na mũndũ wĩtagwo Joy wa Macharia na DJ Mark George Msapere nĩ magũkorwo kuo nĩ ũndũ wa mũgithi wa Inoro FM na Inoro TV thaa 4 cia ũtukũ. Says the Fiesta Gala Mena Jornato mekuo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo Mwĩgangaro ikĩhanda thaa 10. Yes. To ũguo tu. Ma DJ Smile ata yako huko. Karwĩmbo mũkũrinũ. Ithuothe yani na njĩra nguhĩ. Twende Murang'a. Nĩgũthiĩ tũthiĩte ithuothe. Ĩyo nĩyo hashtag ya tũrahũthĩra ũmũthĩ. Twende Murang'a na nĩ kuma thaa 10 mpaka ũkamũthikĩrĩria. Tũringithie nyĩmbo citũ tũcame mwago witũ. Ũcio kĩrĩ ũhoro mwega. Siko sawa. Kũrĩa kwa Maimobi ngũgũthũkia kuo ngwĩre wewe mũruti wĩra wa thirikari. Hena Njerũ tamba ũmĩthire through ũmĩringe the next kĩrĩa No in the meantime mamũthikĩrĩria thogora wa mbũri na ngũkũ nĩ ciringi 99 peke yake gũkũ gwa shabiki.com ũrathaka super jackpot na ciringi 99 tu na njĩra ya gũtũma kiugo SJP kũrĩ 29063 wĩhotanĩre kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 100. Oho no wĩhotanĩre ngũkũ oro mũthenya kana mbũri o weekend. No rikana gĩothi no gũkwĩra mecirio thake na wĩigĩrĩrĩke gĩothi gĩkĩ gĩtiagĩrĩ kũrĩ mũndũ takinyĩtie 18 hĩtũkie nĩ karemato nĩ BCLB license number 0001080. Wewe akarindĩri nĩ mane mwaka ũrahinga. Angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari ngwenda ũthikĩrĩrie wega tondũ rĩu Maimobi nĩagĩrithĩtio mũno makĩria. To gũkorwo hihi mwana waku nĩ mũrwaru ndũrĩhĩte nyũmba kana hihi hena ibataro hena bata mũhiũ wĩyumĩrĩtie. Ndiganĩrwo nĩ mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo kũihũrithia maratathi maingĩ ma gũthiĩ wabici cia mũnene waku agĩkwĩrĩra agĩgwĩkĩra kĩrore nĩguo ũhĩtũkĩrio rũni rwaku. Kwa Maimobi we nĩ ũrehĩtũkĩria rũni kũgerera kodi ĩrĩa ũraikĩrio thimũ-inĩ yaku na ũgaikĩrio mbeca M-Pesa-inĩ yaku hau. Maimobi ĩkũheaga ũtungata mũthenya wothe ũtukũ ona kana mathaa mothe ma mũthenya. Maimobi maragũkombera kuma 1,000 nginya 20,000. Marĩhi na mono ũrĩhe mbere ũngĩenda kana weterere ũrengwo mũcara-inĩ wa mweri ũcio ũkĩte. Ndũkahĩtũkwo ndũkeritũhĩria mũtũrĩre oro rĩu hũra *531# nĩgetha Maimobi ĩkorwo ĩgĩgũsort. Maimobi now you are in control. Hũra *531#. Tauga thibitarĩ mũthikĩrĩria wa The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital nĩguo KUTRH magĩteithio nĩ University of Manchester na the National Institute for Health Research nĩyo NIHR maragwĩtĩra we mũthikĩrĩria wa Inoro ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio na manyitanĩire na thirikari ya Kiambu County. Ũthũrimi ũyũ ũrathira December 21. Okay, tũtirotigwo na thutha. No rikane ũrekĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa Kiambu County kuma thaa 2:30 kinya thaa 10 cia hwainĩ. Tũjikubati kidogo. Twambe tũikĩria hanini. Mũthikĩria tũkaheire rwĩmbo twariganĩrwo ndikauge tondũ Jeff ya mĩtambo-inĩ. Hatirĩ bata wa kwĩyendia.
nationgai wanyonetie icoka ire guthira hinya weru-ini uyu ndiari ndurekwa nie ngathiaga kanani weru uyu nithiururukite weru uyu nithiururukite reke gakinya 40 nationgai wanyonetie ico weru uyu nithiururukite reke gakinya 40 nationgai wanyonetie icoka ire guthira hinya weru-ini uyu ndiari ndurekwa nie ngathiaga kanani guko kwaria kuhitukira destiny hari kanani hinya wa mwiri na nyama ona kicoka cikondwara This is DJ Budge Records. Pero yo nithiururukite reke gakinya 40 nationgai wanyonetie icoka ire guthira hinya weru-ini uyu ndiari ndurekwa nie ngathiaga kanani guko kwaria kuhitukira destiny hari kanani hinya wa mwiri na nyama ona kicoka cikondwara ni roho Ngai ukongua hinya na ruoko ruria thiaga hinya ta uria wakuire ija kiuma Karimeli akigehenya agiteng'era kuri mbarathi cia Ambu korona uningere kiama no ndware nginye na ihenya nyume ani nduraga anite tanda korogeirwo ninjui na mati ahuthu no angĩhũthĩka hinya waku na ũnjohe ũnjikie mbere thĩna wakwa ũcoke na thutha hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua hinya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire ija kiuma Karimeli akigehenya agĩteng'era kuri mbarathi cia Ambu koro kwenda kwa ngoro yakwa ni mbarathi ingia na isa one kwiragwo kuria uru na matigo kienda kwa mwene koro ni mutumie na nda no amenye no mieri kenda acogie mwana na gikeno Jehova njeroheria hinya hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho Ngai ukongua hinya na ruoko ruria thiaga hinya ta uria wakuire ija kiuma Karimeli akigehenya agĩteng'era kuri mbarathi cia Ambu ndirabatara hinya mwerũ ndirabatara ihutia rĩaku thie hinya wa gũkwamũka njoyo nĩ guoko kwa Jehova mathagu mamere mangĩ ngie na wĩthĩta wa nderi nyũmbũke hĩtũke thĩna ũyũ nyonaga mbere yakwa hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara ni roho Ngai ũkũngua hinya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire ija kiuma Karimeli akigehenya agĩteng'era kuri mbarathi cia Ambu B-U-D-G-E Budge Nimakaga muno Nere kuna Andũ makĩgũthia Nĩũndũ wa thĩna Kũrĩka matoĩ Atĩ nĩ wĩira Wakwa wa rũciũ Ndĩragũteka Hũthĩra iwega Rĩrĩa tũrĩ na inyuĩ Tondũ rũciũ rwakwa Nĩrũkarĩra Hũthĩra iwega
nirukwagirira Inye mundoraga mukaothie muno kwenda mumenye Ngai wakwa nani Inye mundoraga mukaothie muno kwenda mumenye Ngai wakwa nani Tutherai wega Ila turi na inyue Tondera ciurakwa nirukwagirira Tutherai wega Ila turi na inyue Tondera ciurakwa nirukwagirira Inoro Muciĩ watu binotara Ithaka kĩũngano-inĩ gĩkĩ nĩgetha ndungatĩre Ngai ndĩmũnengere ngoro yakwa na meciria ciathage Ngai nĩngwenda kwaria nawe Jesũ nĩngwenda kwaria nawe Roho nĩngwenda kwaria nawe tondũ nĩwagĩthire Shesheni kumina Shetani nĩarutanĩirie gũthũkia wĩra ũyũ wa Ngai akanyarira aruti a wĩra ngoro ciao ikaga wendo Ngai nĩngwenda kwaria nawe Jesũ nĩngwenda kwaria nawe Roho nĩngwenda kwaria nawe tondũ nĩwagĩthire Eno ti yakwa bara Eno ti yakwa bara Ikwero ederade Tirikio titawe Muthamaki Wewoete ngoro yakwa iguru muno Kamĩambara rĩa iguru rĩa mathĩna Nĩgetha ngocage rĩtwa rĩaku Mwathani Mbara yakwa Wanaotanĩra mbara-inĩ nene Ũkehereria ngoro yakwa nditĩno Nĩgetha ngocage rĩtwa rĩaku Mwathani Mbara yakwa DJ Badge Janabine kanyoni uria murwanire Ariganirwo nene Na waria mathuire ngoro eno magakena Na kũhuha coro Nĩ ũkagũkanya mbara rĩa igũrũ rĩa ihiga Kĩrorera kiri mwena wa ũrĩo na wa ũmotho Ikĩmomoka Ũkandũĩrĩra mbara ĩno we mũndeithũri Wanaotanĩra mbara-inĩ nene Ũkehereria ngoro yakwa rĩtĩro Nĩgetha ngocage rĩtwa rĩaku Mwathani Ũthingu no ũreri ũrĩa ũkoragwo naguo ingĩwĩciria mũno nĩ ũnyinainagia mĩkĩre ya maũndũ yaku nĩ ya mwanya tiganu wakwa nawe no ta thĩna igũrũ Gĩothe Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire ngaiga cingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngĩngĩhoragĩra nyono-inĩ cia nyina DJ Badge Gĩothe Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire ngaiga cingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we tũrĩa ngĩngĩhoragĩra nyono-inĩ cia nyina
wa Ibrahimu yone muigana wa irathimo ciakwa Ngai nĩkũrinde wĩkaga ũndũ ũkageria mbare citũ watũronanie mwene nginyagia thũ ciakwa cigatigwo ikĩũrania tĩri yũrĩa kinyire arĩa tĩarĩa tũtionaga mbere ĩrĩa ndanyarire kandĩna thĩna rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorana maitho nĩkoraga ũkĩmenya ndũrũ ndũkumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩa Happy holidays, Merry Christmas. tondũ nĩhotire tie nĩyemithia ciothe ndacirĩtũkataga cirĩtũka ona tũrĩa twanumana tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania nĩngenagio ndĩ mũrutĩire waku Etagwo DJ Baja. Tunareka tũmĩrongo ĩrĩ na mũgwanja ũguo itigarĩte mũthikĩrĩria ikoro ikĩhanda thaa mũgwanja ũguo nĩ kuga gĩthaa gĩathĩrĩrĩka nĩ kũinĩkĩra kĩrainĩkĩra gĩkĩinĩkĩrĩra mbeca ciaku kũndũ gwĩtagwo Changamkia Krisi ici twauga mũthikĩrĩria nĩ kũrika mwena ũcio cokia ciũria hũthũ mũno ciĩgĩmainie no memerekia na tabarĩra cia Inooro FM in the next 15 minutes. Tada mũhotani wa mbeca. Yes, I. Ciringi ngenenge. Ciringi ngiri 10. Ciringi ngiri 10. Right? Na no tũkũmũhuĩra vuvuzela. Bas. Ye thimũ-inĩ yaku mũthikĩrĩria hũra na beno. *236 *2#. *236 *2#. Okay. Au peke yake. Ũkũria ciũria ciĩgemainie na Inooro. Cokia ciũria nyingĩ. O ta ũrĩa ũngĩhota tondũ o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ. Yes, no guo rakorwo kĩongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ciringi ngiri 10. Bas. Ĩni nĩgetha tũkorwo na ithuĩ tũkĩrĩkĩrĩria show ya mũthenya ya mwaka ũyũ 07 nĩ ya mwaka ũyũ. We are doing the last show this year. So thirĩrĩka ĩgacokereria wega kuma January. Rĩu nĩ andũ a kũinũka kaheti mainũke kaheti. Ya kũinũka Nyandarua mainũke Nyandarua. Niĩ nĩ ngũthiĩ kaheti na nĩ ngũthiĩ Embu. Niĩ ndirathiĩ handũ ngũikara Utawala. Ngũthiĩ kaheti na thiĩ Embu kidogo. Aidi kwĩraga kũu guothe nĩ mũciĩ. Kũriũnga. Na nĩ ngũthiĩ Gatito bado. Gatito Nyeri. Rahũrĩra rĩrĩ. She. We are from Vash. From Vash ni Naivasha. Asana vile ameandika. She. Hello. Sasa she. Poa sana. Mambo. Titi. Wakarende Kamonde over here and DJ Badge. Ni Wakarende mambo. Hello. Sasa. Wajira ngũhũrĩre waiguĩke radio-inĩ ũmũthĩ. Kenete. Ũraigua atĩa? Ayo na tie ndĩraigua atĩa. Ndirona ũkĩrenga njoke nyũmba mami witũ athekerere. Eko. Nyũmba. We Naivasha ha? Dafifi. Duro. Mami wanyu radio-inĩ? Kama gwete radio-inĩ? Mwakaraja ikaraga Duro. Na ni wish kwanza papa itwege sikunyo. Hadu wetagwo Kipkonyo. Kipkonyo? Kipkonyo autaira wa garage. Aha. Na nĩndakena mũno. Thank you, Merry Christmas to you. You too. Eni na ikubambe no geithia mami wanyu muno. Nĩngũmũgeithia amwendete nĩngũmũgeithia. We love you too. Thank you. Thank you, darling. Enjoy your Christmas, huh? Asante. Ona mũndũ ta ũcio tarĩ waria radio-inĩ ũrĩa araigua mzuri. Simena me appreciate. Aiguĩte wega. Ebici mũndũ ĩ haha oe. Mũndũ wĩ haha. Wetagwo Riscom. He mũndũ ũracario nawe. Riscom from kũrĩa Kamuru. Mũcarie nake. Kamuru aranjĩrĩte atĩrĩrĩ ira. Anjĩrĩte ira nĩ marahithũririe bunda ta 300 cigĩthĩnjwo. Ai. Cia Christmas. Nĩoĩ. Eoni. Nĩraingĩra. Irakiraki. Akao nĩ ekuoya. Nĩraingĩra. Anjĩrire mathĩnjĩirwo kũu. Na ũrĩa ũrathĩnjaga rĩ. Aigĩte ngũrwe cia kũrĩa cia iria cirĩheagwo thakame na mĩtwe. Ya cia bunda. Cia bunda icio.
Andũ nĩ mageragia. So kiri wa Christmas andũ maika makũrĩa manogete. Makũrĩa wega, manogete wega. Mũndũ no wĩra arenda kũruta na gũkua mĩrigo. Hi. Hello. Yes. Nduta Njoroge. Yes. Sasa mama. Watona Karesh. Wakaresh Kamonde DJ Vaja kuma kwa Inoro. Merry Christmas. Merry Christmas to you, dear. Uko wapi? Niko Kabarak. Oh, all the way. Yes. Twaigua tũkũhũrĩtwo nĩ watwĩkĩra namba yaku gatikĩrĩ namba yaku. Ningĩ mwendete mũno. We love you too. Thank you so much. Na he mũndũ itaraigua nyendete mũno wĩtagwo G. Oh, GK. The goat. Muselo. Yes, the goat, the big goat with the big hat. Eko ndogwetagwo ihũra nĩ athire mbere itũ tũmũkore kũu. Sawa sawa. Athire mwago. No nĩ tũgũthiĩ na ithuĩ tũkinya ngeithi ciaku mama. Kamuhaĩra rũgendo rwega rũiyũirwo nĩ irathimo cia Jesu Kristo. Thank you darling. Endithĩria andũ maigana ona Christmas njega. Aha, ngwenda kwendithĩria baba witũ mũnjiari. Wetagwo John Njoroge Mwangi. John Njoroge Mwangi. Na mami witũ Mary Njoki Mwangi. Yes. Na my brothers Mofea, Bogo. Yes. Bifa. Aha. Na Njugush. Asante mama. Halafu kairetu ka my brother late. Yes. Yetagwo Hortensia Njoki Mwangi. Yetagwo? Hortensia Njoki Mwangi. Hortensia Njoki Mwangi. Yes. Thank you, darling. Okay, thank you very much. Enjoy your holidays and we love you. You too, my girl. Thank you. Now, hata si tunakupenda sana. We love you too. Hortensia. Hortensia. We Joseph. Wewe ndemwete au. Tuli Gikuyu. Na tumugito nĩ mũkũrũ wa Nyagathanga. Tutikagati. Okoeta Kinungi nĩ Kinungi. Tindaga gĩta mwana atĩ Sharina. Akwetagwo Taraji Muthoni. Okorwo nĩ Muthoni. Okoetagwo hana Muthoni. Ono nĩ Bishop Alvin Gikonyo. Bishop. Tuona namba yaku watura tukuhurira guko ni kwa Inoro. Bishop Alvin Gikonyo. Happy holidays. Happy holiday. Weko. Niende mwena wa Murang'a guko Kagi Makĩirathĩ. Otungataga na kanitha ũrĩkũ? Full gospel. Full gospel. Merry Christmas to you. Thank you. We love you too, our bishop. Amen. Nikio tukwendete. Thank you. Okay, kiria kuria ni ngurugamirira umuthi. Endithĩria andũ Christmas njega maigana ona nginya acirika aku. Ni ndahiria our Reverend Paul Mwaniki. Na ndacoka ndageithia amu ego ku Kagima. Aha. Na ndageithia baba ekuria Nairobi. Thank you. Asante sana Bishop. Yes. Tuonane baadaye. Ino thimo icio ona tungenda kurikia tutingirikia. Angalia. Nyuraigua uria horeire. Twina thimo Njoki Murege. At least kwa niaba ya defenders. Kwa namba ndio ndo defend. Mama Jayden ndana tuma namba. Mama Jayden. Mr. Man yake ndinayo. Ndiraingira. Niraingira no. Aha. Ya Mr. Man. Esa ino ni Mama Jayden. Na ni Njoki Murege. Tieka ni gukioya nake. How are you? Hello? Hello? Yes. Ohara? No, sio. Njoki Murege. Njoki Murege. Kana. Guys. Jadiman. Happy holidays to you. Happy holiday wakalende. Kwana atia baba. Gutire na uri guku fly off hai. Timu ya therereka ni mwendete muno. Muno
niä ndä må thikagä rä ria YouTube thiaga YouTube akarä ndä witå wä må ndå wa live ngaä live ngaä kä raga thimå mau ko nganji gå tura ngari thank you baba nä rå ndä mwendete wa karä ndä na ngenda inoro thank you flyover gwä thayå gwä thayå biå biå gå kuma kå rä team ya therereka we love you too ithuä tå gä kwendete må no må no må no må no må no endithäria andå erä thigå kå njega Adimira goko magumure. Adimiro keng'ori wa magumu. Adimiro keng'ori wa magumu. Yes. My mom ya kore adonyo jero mikogire. Ona my daddy Bishop Charles Mwanekire. Yes. Na my boss ile karige na mutumia wake ri. Magena Merry Christmas and Happy New Year ona nyumo ya na Happy Merry Christmas. And a pro tomwede tomuno. Tårä Mr. Man tårä na Mr. Man twarä na Mr. Man rä tåcoke he DJ ndagä ka ithatå yes ndiå ka tå kå rä kä ria å horo å yå haha no tå hå rä re må ndå ũmwe wa kå ndå gwä tagwo ndona må ndå rä rä hå rä ra ithimå mwaura Manchester å yå no tiga tå igue å yå no he må ndå wahå ra haha nä ingä rire yo kä warenga anseti yako halo ni yangu ikuingirite ni riu ndarenga yakwa ya Mr. Man halo halo wakarende yo oyo kiai kwana atia gutire oru wacaria nginya namba yakwa direct we rĩu nona rĩu mwaka ũcio nĩ gũthira ũrathira na waigua ndũngĩhingĩrĩrio niĩ ndingĩenda kũhingĩrĩrio tondũ ngĩkwĩraga haha mũtambo-inĩ wa Inoro rĩ happy holidays kuma kwa Inoro happy holiday na ũgeithie kamonde hau nĩ ndageithĩka sana nduona gũthiaga kũhutia gathimũ kahutia gakĩai rĩu nĩkĩo gĩtĩ kĩmwĩraga gaka nĩ gaitũ gũciarĩra haha tũtithengaga na mũkĩenda ihinda rĩega niĩ nĩ ngenete mũno thank you nĩ ũndũ wa kwaria na kũiguĩka mũtambo-inĩ wa Inoro thaa ici ũguo tũrathiĩ kũinĩkĩrĩria mwaka ngai nĩ ihinda rĩega nĩkĩo yuma irio ithathatũ twĩoni asanta hau akĩrĩ hega rĩu ũguo hau nĩ hega tũringĩke imwe hena mũndũ nginya maina wa magũrũ akĩhũra ai kuma mwĩki he andũ mendaga kwĩigua rĩndio-inĩ ni wega matitwĩraga tarĩ ũndũ mũnene atĩa aya Mr. Man ya thimũ kana tuge rĩu tuge tũrĩkĩrĩrie nĩ raingĩra nĩ raingĩra ya Mr. Man ya Mr. Man oyo rĩ rĩu no twĩtĩkĩre rĩu acio angĩ rĩ marũgamĩrĩrwo nĩ aya nĩgetha tũrĩkie kũrĩha bill tũheane highlights tũtigĩthiĩ rĩrĩ na tũthiĩ kũrĩa kwa twambe tũthiĩ thibitarĩ inaingia gĩtuonekana ũcio nĩ akuoya hello ũhoro waku Mr. Man ai kamonde ũcio niĩ ĩri ũyũ haha wĩkũ ai nĩ ndĩ haha Jogoo Road nĩ gũtirĩ na ũru mwana atĩa ithuĩ twĩ thayũ tũrenda gũkwendithĩria Merry Christmas ona inyuĩ Merry Christmas mwĩna wa Karĩndĩ thank you ai njĩra rĩu ĩ kenyendithĩrie macambĩki mothe mathĩrĩrĩka my mom ekũrĩa Kiserian yes sister yakwa ĩtagwo Jane na my dad haha Bama na andũ othe Kenya andũ haruma thank you so much God bless you thank you nĩrĩ Ngai makiuga nĩ ndĩranegena mũno matiũĩ nĩ wonio wakwa wokĩte na ndingĩakĩrekereirio thio ũguo ũrĩ kũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩ kũnjũgita na irathimo na hi mambo hello sasa wĩtagwo atĩa Toni Gaciro kuma Mathioya Mũrang'a Toni Gaciro kuma Mathioya Mũrang'a wĩ thayũ ndĩ thayũ ndirakĩmũthikĩrĩria ndĩ haha ũguo ngĩkonya thara ngĩhandaga Merry Christmas Toni gaitũ no gĩa na thigũkũ njega ngeragia weather ikũnyitaga ũrenda atĩa
Ndero athi okaria na mundu thimu-ini acoka gathi akwira njira uguo aranjiraga. Risco, how are you, my brother? I'm good. You're good? Yes. Riu we guko mitambo-ini ni batuthikireirie. Ngai, we uri o Kamuru? Nie de Kamuru. Na de mukenu muno. Thigũkũ ihana atia kũu mũtũharĩrĩirie kĩ? Gũkũ rĩ. Nĩ tũracenjia mĩrĩre tũretuma bunda. Mwarĩa bunda? Andũ cirahithũkĩrio nyingĩ mũno cithĩnje. Ira? Ni. Maramenyire na kĩ kwĩna bunda? He manyoni meho makorwo na kĩnyamũ haha ngingo mendete kũrĩa nyama. Macongi mũno ti kĩndũ kĩega ũkĩrorera. Mau makĩoneka mambĩte kambĩ handũ rũthingo-inĩ ũguo wa perimeta na andũ akĩrĩ gĩthĩnjĩro. Rĩu maragucĩrĩria maitho ma andũ. Rĩu gũgĩthiĩ kũu thĩiniĩ rĩ, kwĩna bunda ta 200 ci muoyo. Mĩtwe ĩng'ethetie. Ĩigana? Nyingĩ mũno. Mĩtwe ta 2,000 ũguo. Na thakame matiramu merĩ na nĩ andũ ogĩ to macokete makarĩithia ngũrwe. Cia kĩ? Nĩgetha rĩu mangĩrĩnja bunda makore nditũ rĩ. Kana kau matirate. Karekwo atĩa? Kana kau karaheo ngũrwe. Kana andũ ahe andũ meho marugaga tũnyama twĩho twa gũtũndĩra makagĩa. Mũtura? Kwa maũndũ nĩ maingĩ mũthuri. Kai. Rĩu ciratwarirwo kũ? Tũbiacara tũu gatũkora atĩrĩrĩ. Tũrokĩraga mũrumo titwakwĩhuhĩrĩria. Twamĩtura? Ũgakora mũndũ ambie kabiacara na kanyitĩte kwĩhuhĩrĩria gũtirĩ. Na gũtirĩ mbeca areherera. Rĩai. Aya ndithĩria mamu wanyu thigũkũ rĩu. Kwendithĩria mamu thigũkũ kũrĩa Kiambu thoko etagwo wa Muthoni na no nĩ ndĩmwĩtaga cũcũ. No nĩ ndĩmwĩtaga mami acio kĩrĩa mwĩtaga cũcũ. Thoko na my sister na my brothers othe nĩ njũĩ nĩ mũrathikĩrĩria ona wakare ndũmũngeithĩrie mũno. Thank you so much. Thank you. And happy holidays. Hena andũ erĩ ndĩratwaria nao. The 30 seconds. Mũndũ wa mbere etagwo Helen Magnesius. Yes. Na mwĩtagwo Steve Touch. By the way. Itoto hetia tugiakora na Steve Touch. Acio nĩ die has are true. Helen. Hello. Hi mama. Hi too. We mitambo-inĩ? Wendithĩria andũ thigũkũ njega. Wow. Yes. Ndio maletwa. Eni. Oh, hello. Yes. Helen Mama Ignatius. Nĩngwenda kwendithĩria macambĩki Inoro. Family yakwa. Wanake wakwa nĩ Ignatius na Ignatius. Na mashabiki ma Inoro Die Hard. Thank you. Yeah. Merry Christmas. And a happy New Year. Hata wewe mama. Yeah. And we love you. We love you too. Thank you darling. Bas cinyarugamira mwena wa ladies na ke Steve Touch ri mwena wa Die Hard ri arugamirire Boy Child. Eni turikia riu horo ucio tuthie kuria kwa highlights one njue ndungata ya Ngai muturi wa mwiri hakuye guka unake ni baji ndarera andũ ao happy Christmas. Steve Touch nime yaku nĩ turenda thaa ici. Hello Steve Touch nĩ ndenda turikie nake ũyũ athondekete register mwaka mugima na ndumendete Inoro ũguo. The person you have called is not Steve Touch ntugukwendete and happy Merry Christmas Steve Touch and we appreciate you so much. You know to not twalie nayo tanauma tungikunyita ri we'll get to you. Fidelis Wang'ang'aroka ikihanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Fidelis Wang'ang'aroka haha ikihanda thaa mũgwanja.
hamwe na maundu maria Fidelis Wang'ang'a gutumenyithia ni agutwira ati thirikari kuga ni kugacirithia teknolojia cia urimi niguo kuhurana na ng'aragu bururi-ini. Family igire kugirika kana kugirika thutha wa anake ao gutorio ni mai magitega thamaki iria-ini ria Naivasha. Na ikaria kangemi gukaya ni uhaguku wa giteri kurumirira kuongerereka kwa ibanda mabarabara-ini macio na mangi maingi mohoro-ini maitu ikihanda thaa 7. macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Atiriri, iki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate. Cai waha ni Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja muraga fiu. Orani ndona ndininete cabaci yakwa. Hello. Hello. Lucas Kerothi Gathogo, how are you? Wow. Njĩtagwo Kamonde gũkũ nĩ kwa Inoro twĩhana wa Karĩndĩ. Ũhoro waku wĩ mwena ũrĩkũ mwana witũ? Ndĩ mwena wa Makongeni. Wĩ mwena wa Makongeni? Thika, yes. Okay, na ithuĩ twĩ gũkũ ũguo nĩ ũkũingĩrĩte harĩa ha Changamkia Krisi? Nĩ ngũingĩrĩte. Ehe. Rĩu tũrenda gũkwĩra atĩ we rĩu nĩwe wehotanĩra ciringi 10,000 cia Changamkia Krisi. Thank you, Mazee. Mazee. Na ndagĩka na ciĩ thimũ-inĩ yaku? Ta geithia wa Karĩndĩ haha ndagĩka ĩmwe. Wa Karĩndĩ. Hi, Lucas. Hi. Congratulations to you. How you doing, darling? I'm doing good, my love. How is Makongeni? Makongeni no kwega tiga ukuria kuraheire. Oh ya ndona kundu kwa mikondoro tumendithirie thayo itiguo na tukakimahoera tukamomiririo na makiria. God bless you and congratulations. Thank you very much. Can I pass by Makongeni on my way to Ihora? And then we can use that 10,000 then I go? Yes. Aba thank you muno. Thank you. Bye. Komi wala dago le kinyero. Enda siyo de iso. Tokyo mwana. Ndio dago igwa siringi. Muthikiriria the Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research and NIHR maragwetera uthurimi utane na marihi wa kansa ya njira ya irio na manyitanĩire na thirikari ya Kiambu County. Uthurimi uyu urathira December 21 na urathie na mbere thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa Kiambu County kuma thaa 2:30 kinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Waigua ndũmĩrĩri ĩno menyithia ũcio ũngĩ. Yes I. Gĩkĩrĩ atĩrĩrĩ ta tũringĩre rwĩmbo rwa Lucy Ng'ang'a gĩbungo kĩmwe tu rĩu tũkĩina hana Kamonde because we want to say bye to our listener. Kimatagĩria Christmas njega mũthikĩrĩria rĩu nĩ gũthiĩ rĩu. Merry Christmas to you from Team Derereka. Okay.
na mundu wetagwo DJ Baja ndareka imwe nyodo wa family yaku na Christmas niguo tonane na muthikiriria January tugacoka guku January yes jokerie muthikiriria wa Inoro ngatho na nyende kumwendithiria Merry Christmas and a happy new year na mafans makwa mothe ona magie na Christmas njega na ngeithie my dad na my mom ekuria Nyandarua kundu gwitagwo Mukindo itura wa Kariuki wa Mutara. Thank you. Yes. Vuvuzela. Ona inyuĩ nĩ ndamwendithĩria Christmas njega. Kejete PA wakwa PA. Radio Kamode. Ndio muthikiriria Christmas njega kamusi. Muthikiriria wa Inoro FM ne twakinya muthia wa show ya thirika ya mwaka uyu na uria ingikwira ni thengio ni ndo wa gutwenda na gutucagura ona gutwe support yaku na gukorwo wi utuite Inoro FM na thirika show your number 1 radio station. Kaya kurathime amurathime muno na ndamwendithiria Merry Christmas and a happy New Year. Baza, thank you so much. Akuma kore team thirika muthikiriria adios. Nitukwendete muno gatho cia mwanya utiga kondo kungigoka thirika. We appreciate that. Twahoya Ngai wa moyo kurathime akwende ona makeria agutuge na tha no tugi wake kuria guothe uguthie thio gacere thio thereme no gicoka mabura mathira ucoke thai. God bless you. Merry Christmas. We love you so much. Yes, kuma kure wa Karede wa Deithi na family yake othe na kuma kure team ya thiririka. Twende kazi. Twathie ihura. Adios. Nie ndiracoka haha. Onyoroka by the way Euthe kuma haha ri ona ndiracoka nyumba. Direct. Mira turi wothe. Baka ihura. Eni. Ndiracoka mate. Eva sigana. Mugwanja. Na mukire mohoro mathaa mugwanja muthikiriria. We love you so much. Enjoy your weekend. No nie ngoka rucio haha. Nyondo wahutia mundu. Na nie ndi haha Sunday. By the way nyondo wa praise and worship. Yes. Very good. We love you. Enjoy your afternoon. Oro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamohu Nakae mode nemotare Inoro FM Inoro Miaraho Thirikari kuga ni kugacirithia teknolojia cia urimi niguo kuhurana na ng'aragu bururi-ini. Family igire kugirika thutha wa anake ao gutorio ni mai magitega thamaki iria-ini ria Naivasha na ikaria kangemi guku Nairobi gukaya ni uhaguku ugitiri kumana na kuongerereka kwa ifada mabarabara-ini. So what they are currently utilizing is a very small fraction of the potential that Galana Gulalu has in terms of feeding Kenyans, the human beings. As you know, we are going through a drought at the moment. These are some of the measures that we need. Hakuna kiti reserved for men. Watu wasiniona nikiongea mwanze kubabaika. Na nyinyi wanawake musiwe watu wa kutishwa. Nyinyi pia mnaweza simama. Udishinodo kitikage mito ukahana Dar es Salaam. Na uga koi banda barabara-ini, especially kwa hawa watu wanafanya biashara hatuwakatazi, lakini wafuate sheria. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria athaa mugwanja. Fidelis Wang'ang'a. Mutongoria wa kana wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni athingatite matereba na muingi makorwo no baciriri munene mabarabara-ini mabura-ini maya ma thiguku.
kwaragia university-inĩ ya Kabarak mwena wa Naikuru hĩndĩ ya kũrĩkia igongona rĩa kũrĩkia mathomo kwa arutwo kũrĩa ningĩ ndithĩirie mũingĩ mambura mega ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Your success will not be just for Kabarak University but for Kenya and Africa as a whole. Mungu awalinde, Mungu awabariki na watakia mema na mkielekea manyumbani. Merry Christmas, a happy and prosperous new year na watu wajichunge kwa mabarabara. Asanteni sana. Thank you. Thirikari yugĩte nĩ gacĩrithĩtie mĩtaratara ya kũhĩtana na ng'aragu rĩrĩ kũrĩ na ũgwati wa ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ. Na nĩ mwerekera ũkĩte rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩhoka irio kuma nja ya bũrũri kũihũria ihoro rĩa ũnyihu wa magetha gũkũ bũrũri-inĩ. Na Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte bũrũri-inĩ nginyagia ũhĩmbĩrie njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi iria ikũhota kuongerera magetha. Arĩtie arĩ tabarĩra-inĩ ya ũrĩmi ya Galana Kulalu kaunti-inĩ ya Kilifi akiuga ũcenjia wa rĩera nĩguo mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria bũthi wa irio bũrũri-inĩ. Early this year, the cabinet passed a CAB memo regarding the construction of a major dam in the Savo area that is going to assist them in farming this entire area that comprises of about 1.8 million acres. So what they are currently utilizing is a very small fraction of the potential that Galana Gulalu has in terms of feeding Kenyans, the human beings. As you know, we are going through a drought at the moment. These are some of the measures that we need. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ meharĩrĩria ma thigũkũ nĩ atĩ rĩrĩ mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ mambĩrĩirie wanjoria mwena wa gĩcũa-inĩ marauga biacara irĩ thĩ mũno na iria-inĩ rĩa hĩndĩ rĩa Indian Ocean hũgũrũrũ-inĩ cia Pirates kaunti-inĩ ya Mombasa kũrĩa agendi magenaga mũno mahinda ta maya. Aingĩ maugĩte rĩu no kũhoreire nĩ amwe andũ matirĩ na mbeca mĩhuko. Francis Madi nĩwe mwandĩki witũ mwena ũcio. Ahũri biacara arĩa mahũragĩra biacara ciao hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa hĩndĩ mwena wa Pirate kaunti ya Mombasa rĩu maroiga hĩndĩ ĩno ya mambura biacara ciĩ thĩ na nĩ monete ũgarũrũku mũnene makĩringithania na mĩaka ya nahau gabere. Mimi naitwa Faith, ni mfanyikazi wa Beach Pirate. Tumekuwa tukifanya kazi miaka mingi hapa. Mtu kama mimi nimefanya miaka mingi kama miaka almost 5 years na huu mwaka hata umezidi. Tuko hapa tunafanya lakini hakuna kazi kabisa. Biashara imeharibika na hata sisi hata wengi wetu kama sisi watu tunapeleka watoto shule tunashangaa itakuwaje ikifika Januari. Kazi imeharibika sana. Mimi kwa majina naitwa Fatuma. Ukiambia mtu nguo ni 200 anakuambia ni 50. Sasa unashindwa utafanya nini? Hapa ni kuvumilia tu, tunavumilia lakini ni kubaya. Unakuja unashinda hata unaenda bila. Hata rent huwezi lipa sahi. Maroiga no hathara maratara gũkũ gũtigarĩte thikũ nini tũingĩre mambura-inĩ ma kirithimathi na mwaka mwerũ. Marathiĩ na mbere na kuuga thengia wa andũ kwĩyumĩria kwa ũingĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa hĩndĩ wendia wa indo ciao ũrĩ thĩ makiuga mũndũ wa thĩ aroiga ndarĩ na mbeca. Watu wanakuja, watu ni wengi bichi, lakini hata wageni wenye wanakuja ukiwaambia bei tuseme kama tumwambia kitu kama ni 500 mtu mwenyewe anakuambia ni 200. Hata unaona hata fare yenyewe ya kutoka nyumbani hata kwenye umefika hauwezi pata. Tumekuwa na shida sana. Oho mathiĩte na mbere na kuuga itĩna-inĩ rĩrĩ thirikari ĩno ĩrĩ wathani-inĩ maũndũ nĩ makoretwo marĩ maritũ mũno maringithanĩtie na miaka ya nahau gabere. Yaani tuangie tuanze kazi kufanya kwanza, hii serikali tangia ingie ni kubaya kabisa. Bichi si kama siku zile za mbele. Naweza kumbuka tulipoingia Pirate wakati ile serikali ya kwanza kulikuwaga kuzuri, lakini tangia ingie hakuna siku hata moja kumekuwa kuzuri, ni kubaya. Kitajia mtu nguo kama ni 500 anakuambia chukua 100. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na kuo kaunti-inĩ ya Embu nĩ atĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri yugĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ mũgitĩre kũigana hĩndĩ ĩno ya mambura nĩ mĩkinyanĩru. Na mũnini wa komishona Embu ya rũgongo Walter Ngaira augĩte ona mĩtaratara ya gũtigĩrĩra watho wa wendia wa njohi ndũnagararwo nĩ ũgacĩrithĩtio wega. Kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Embu, Anthony Ndwega nake agĩtarĩria. Munini wa county commissioner mwena wa Embu ni Walter Ngaira akĩrĩ mwena wa Kathangarire augĩte kamĩtĩ ya ũgitĩri ya mwena wa Embu nĩ bacĩtie mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra atĩ kwĩna ũgitĩri wa kwĩgana makĩria kabindari gaka mwĩngũrĩa thutha nĩ ũndũ wa mambura ma thigũkũ na kuga nĩ kwa kwĩna mĩrĩongo ũtukũ na mũthenya nĩ gũtigĩrĩra atĩ mwĩngũrĩa na kũngũra thigũkũ ciao matarĩ na wagagu. Katika msimu wa Christmas ama festive season ambapo tayari
Mimi na kamati yangu ya usalama tumekuwa na vikao na tunazidi kuweka vikao na tutakuwa na stakeholders wengi kuona kwamba wakati huo msimu wa Krismasi mnafanya sherehe zenu katika hali ambayo mtaweza kufurahia. Nwatu wanakunae wao wonga ila nutite mukana aleo maina moro tuhakwagara mawatha mawende na onyi wa njovi na makire kuvingura mba mbere na vuvu wa mathaa maria metikirite na kugania kwa keng'erania nao. Na mimi kwamba wakati tutaweka mikakati ya kufanya mambo mengi kama ile crackdown ya pombe, dawa ya kulevya, mambo mengine tayari our MCS wako na sisi. Gukwa kiuga wanalio ni mao kwa makithingatana namba ile cio igukwa igitikiria ciana nini gukwa ikenywa njovi ate maeta mungunguro cia mambura mathi guku. Wale ambao wataamua ni wakati wa kuuzia watoto wetu pombe na hasa wakati huu shule zimefunga tuko na watoto nyumbani kwa na nyinyi. Wale ambao wataamua kufanya vitu ambavyo viko katika sheria yetu kwa na nyinyi. Mwana wake munini wa mwenegeti wake amakia avuri ambisa ugutaurira Embu ni Kenjoki Kanambio akiuria twalithia anduthi na enengari ukwa maimetho makire kavina gaka kama ambura mathi guku. No ni gukore kutwe na mitino mingi muno ngiyegea barabara koguo tukithie na mbere na ikeno cietu ni tukene tukimenyagira ati kwina ngari turatwara kwina vitu turakate turatwara koguo tumenyerere nundu wa accident ngi ikoretwe ciekuo na njira ya iguru muno. Nwatu wanakunae wao wanalionjokia kiuria aria nao marakwa makenuka utuku na makire kavinda kambure thito kwa ikiura ukwa makemenyera kuringira kuo nyonjo ithite kwa igiculira bura twemenyerere tukithie tondu kwina nyonje nacio irekurire ni ciacura koguo tukore twemenyerere no tugitukania nyonje icio nundu wa gukora twina Christmas mbega ya gukora tukicelebrate mwaka uyu. Ngi reportera kuma kaunti ya Embu Mbitagwo Anthony Ndwiga. Na kuo kuria taunini ya Nyahururu kaunti ya Laikipia onjoria ni makaite ni kuhotoma kwa wonjoria wao na njira nene. Maugite mugaru na ihinda taririria mambura matire na gia kwirahirania mundu ingi matire na mbeca cia gutabania thuguri. Turakuaga andu ta kuma andu atano andu 10 andu 20 no la icio andu eri atatu na guoko kwina thina karie turore tukirwa maendeleo gukunya huru to biashara ni cithiete thi ari mo riu ni kuhura biashara turantu tugucihinga riu tuhinyiririkire muno tondu mundu gutire kindu arathukuma. Maisha huku imekuwa ngumu sana, kuna biashara iko chini sana, tunaumia. Shesheni hakuhe nawe. Tuthie kaunti ya Naikuru kuria family igire kuma mwena wa Naivasha ihurite kambi hugururu-ini ciria ria Naikuru thutha wa anake ao eri gutorio ni muihoro wa mai magitega thamaki. Kuringana na John Njoroge uria ni ithe wa umwe wao Simon Mugai mamukirire riboti ciigi mwana wao muthe wa mwambiririo na nginyagia riu mwiri wa murio wao na wa muratawe ndiri ironekana. Robert Wamaina na ici cia kieha. Itura-ini ria Mwariki na sewage hakuhe na thegege ya thitima iria ithiururukeirie iria ria Naikuru niho family ici igiri ikoretwo ikiroka kuma muthi wa mwambiririo kiumia giki kurumirira gutoferera kwa ario ao eri aria marekuirwo gukwira iria-ini ria Naikuru magitega thamaki. Habari ya Simon Mungai kupoteza uhai wake tulisikia ni Monday, ambapo tulisikia kwamba amezama katika ziwa la Nakuru. Ndiposa tukapiga simu kweli, tukasikia kwamba hiyo mambo ni ya ukweli, amezama katika ziwa. Walikuwa amezama watu wawili. Kwa hakika hii kasi aliingilia akiwa form 4. Juu hata alikuwa amekataa kufanya mtihani. Alianzia huko Naivasha, hatimaye tukasikia ati Nakuru sijui maboa zitoboka huko zikaleta hii mambo ya samaki. Sasa ndio walifuata mpaka wapi? Giko giki tikio kia mbere kia andu gukwira iria-ini ria Naikuru makugite thigigi guthie gutega thamaki mugaru wa watho. Gikuo kia iria yakigitiga family ciao kuma mwena wa Naivasha na kiriro kiingi. Ndio mzee alishindwa hiyo siku, alikuja na brother yake. Jua wana uwezo, wengine madogo hawana uwezo, watusaidie tu kama kwa huko. Na kama Simon umetoka kwa maji,
ujitokeshe tu, tuache kukuwa na shida. Juu anatupea ma stress, hata bibi yake anashindanga huku na mtoto. Sasa mimi ninaona aibu. Leo family icire na ihoya kuri thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nakuru wata ruhonge rwa KWS kumateithĩrĩria na ũrĩa mangĩhota gwethana na mĩrĩ ĩno ĩrĩ. Kwa sahi ile jambo iko mbele yetu ni Mungai apatikane katika hii ziwa la Naivasha la Nakuru. Ni boat ambaye itaingia hapa na iwe na wale watu wa kuogelea ndio wapate kutuokolea hii mtoto yetu na ili tuende tumpumzishe. Sasa ile challenge kubwa ni boat na sisi familia kusema kweli hatujimudu. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Sewage cigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Ani Mũmbi wa Igũrũ nĩ orĩtie atumia meyumĩrie no camba kwĩheana ũkahũranĩra iturwa cia ũtongoria ithurano-inĩ nene cia mwaka wa 2027. Waigũrũ augĩte atumia marĩ na ũhoti na ũmenyo wa gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtereba bũrũri o ta arũme. Araragia mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Rukenya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kũrĩa aracokanĩrĩirie atumia 2,000 kuma icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri kũrĩa ningĩ anĩrĩire gũthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza gũtigĩrĩra President William Ruto ni agacagũrwo itĩna rĩa kerĩ. Msijidanganye kutakuwa serikali ingine, si ndio? Lakini the most important, more than that right now, kitu ya muhimu ni kushika kina mama pia hao waingie uongozini, wakuwe na nafasi katika meza ya uongozi katika Kenya. Tunaweza hatuwezi? Na nataka kuambia wanaume hivi, hakuna kiti reserved for men. Watu wasiniona nikiongea mwanze kubabaika. Na nyinyi wanawake musiwe watu wa kutishwa. Nyinyi pia mnaweza simama. Tutaomba kura za kina mama na za wanaume. Lakini everyone has a right to stand for any seat. Sindio? Na aikari aitura ria Kangemi gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ makaĩte nĩ kuongerereka kwa mũhatĩkano wa ngari na ũici wa barabara-inĩ ya kuma Naikuru nginyagia Nairobi nginyagia Naikuru. Maugĩte thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirwo nĩ endia a mĩarĩro arĩa makoretwo makĩonjorithĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara na icukithĩrio cia ngari. Na tore Mwandiki Wainaina wa Kamũkwara tarĩria rĩu mendekithĩtie endia acio mĩarĩro mathamio nĩguo gwĩthema na ciĩko ici hamwe na mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩngĩyumĩria. Sisi wote tunatumia hii barabara. Nĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ-inĩ ka aikari a Kangemi na endia a mĩarĩro barabara-inĩ ĩyo makiuga onjoria acio mombĩte icukithĩrio-inĩ cia mbathi na njĩra cia kũgererwo nĩ mũingĩ, ũndũ ũrĩa wĩigĩte mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ na gũcũngĩrĩra kuongerereka kwa mĩhatĩkano ya ngari. Kwa marĩtwa tagwo Kennedy wa Mũratha, o ũrĩa matukũ mathiĩte nĩguo kire andũ magĩikara barabara citũ tũkĩhana atĩ barabara iria twarutire cia tũhũthagĩre nĩ ciatuĩka nĩ cia kwĩyoerwo nĩ andũ cigĩtiga kũhana tarĩ barabara cia mũingĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũthũkĩtie Kangemi itũ ũkahana tarĩ Islam na ugakwa ibanda barabara-inĩ. Especially kwa hawa watu wanafanya biashara hatuwakatazi, lakini wafuate sheria, wasifanye vile wanataka. Barabara hapa zimekuwa nyembamba, upati pahali ya kupita. Maugĩte mĩtino ya barabara nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ mĩhĩnga ya mĩthiĩre na wĩingĩ wa andũ ĩkĩongerera ciĩko cia wĩkinaĩ, aici a mĩhuko makĩongerereka ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ mbica ya itũra rĩrĩ rĩu nĩ ĩthũkĩtio. Na ibanda cigakorwo ona ningĩ ona nĩ security risk, tona nĩ gũkomaga andũ oru, ona andũ mehithaga kuo magatweterera gũkũ tũkĩinũka ũtukũ magatwata. No mũno makĩria ũrĩa watutura mũno nĩ gũtua gũkũ gwitũ Islam atĩ twegerekania na matũra mangĩ me haraihu na Nairobi ta Uthiru, Kinoo na Gĩkũyũ, ithuĩ tũhanĩte ta tũcokete thutha mũno. Ona watongoria a matũra macio nĩ mokĩrĩirwo na gĩkĩro kĩnene magĩcukĩrwo gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria andũ kwenderia barabara-inĩ matagũthingata ũhũthũ wa mĩthiĩre ya ciana na andũ agima. Politician no marehia nĩ kwĩra andũ atĩ macoke o bara menderie bara. That one we don't agree to that. Kũraikara na njĩra ĩtarĩ njega ona hanini, gũgatuĩka atĩ kũhana slums nĩ ta marketplace
Barabara ni ta marketplace. Kuna market itself. Wanasiasa wetu wale tumechagua hapa wanatumia hawa watu kwa kufanya mambo yao wale ile wanataka. Aikaria ya riu marenda thirikari ya kaunti ya Nairobi ogecia ugitiri na atongoria matura gukinyukia makinya maria magireire gucokia riri wa barabara ino andu ni hamuci wotugino na Inoro FM kuma Kagemi gicigo-ini bunge kia Westlands kaunti ya Nairobi. Nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Na riboti iyo ni gututirihira mohoro maitu maitha riri amukira mohoro mangi kihanda thaa 8 njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Andu a nyumba ihinda riria tutoire twetereire riu ni ikinyu. Mwaka uyu ukirie guthira na ni turakenerera makinya maria tutashukitie kwa ihinda ria miaka 10 ni Inoro TV at 10. Ni miaka 10 ya kwirorera TV iria we wendete. Na rita riri tunyitanire na Murang'a County tukenerere uthii wa na mbere wa county ino. Ni Gikuyu Festival ni mwago wa unduire rwimbo ona kwibarita ni kuria Ihura Stadium Murang'a County. Ni juma ya tariki 19 mweri uyu kuma thaa 10 cia hwaini hadi che. Rwimbo rukaringithio ni Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjiru wa Waya, Kariuki wa Kiarutara, Henry wa Weru, Dennis Mutara, Ng'ethesti, Jerothiga na Shiro Ann. Demwetaga mahera ni ugoko cemanie na memerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago uyu ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mark George na MC ni Jonato Gikonyore. Ni Ihura Stadium Murang'a County juma ya tariki 19 mweri uyu wa Disemba. Dukana hetukwo ni mwago uyu. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM ni tukureheire changamkia Chrissy promotion. Ni turakuhe mweke wa kwihotanira mbeca baribari wona waihuria ciuria huthu makiria. Kwina ciringi 10,000 hari o tabarĩra citu ciothe kuma rucini o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makiria ni ati tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwina kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwihotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2# wihurie ciuria no tuike muhotani. Ciuthi ino igukubire meciria thaka na wigirĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. G-Nice na Nice niguo turageithĩka twageithio riu gwakinya nĩ ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mutu uthondeketwo na ubacĩrĩri munene wina vitamins na minerals no rendio na thogora mubacĩrĩre. Oho mena mucere wa Pure Pishori wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingĩ megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tukihaga
Nyihia pressure ya back to school na KCB. Rehavithi kugerera new KCB mobile app, USSD, KCB Paybill, Neo 522-533, ona kana KCB cards, ona kana usherere ruhonge rwa KCB rurero hakuhi nawe, ona kana agent yo wothe wa KCB gwothe bururi-ini. KCB Bank, for people, for better. Inoro. Ori andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Inoro gene motare Inoro FM Inoro. Goko ni kwa Inoro handu-ini ha ndungata ya Ngai muturi wa muiro ni nie ndi guku ni undu wa kurikiria kiroho riu giuke nigetha twire mwathani ni wega tumucokerie ngatho ona tumwire anenehe ni undu wa kuria Atendore wakoma thibitari atendore waingira thieto thinjwo kana wiciragia ni munyakori ndikwimenyerera ui kana ni ugithinga kuri aria angi o muthenya ririkanaga nitha andu no maraciarwo na magakua. Umuthi ni gucokia ngatho twire mwathani ni wega kuma Januari nginya December riu nitumionete gukuitwo gukarwarwo Ngai ateariria wethamba weuba warugama gicicio-ine ona ciega ciaku ciothe no ngima na nduri na andu aragutura ngurani yaku iciragia eha na ya maturagia ndawa mihuko macenjagia thibitari neriengi na no ukiri na mwiri ungirwara
macio rahoya macio magutangite ukaga thayo amba wi nogore uge ni wega tondu no mbeca tari na ni ukuona ikiki goro gukera murimo indi uriwe karambe andwari ikiki thoni gukera murimo mundu raturwo ni ati angiona mwega korwo ni uthinjagirwo twathinja korwo no uheo iheo ithuĩ no tũkũhe no nĩ tondũ we nĩwe mwene indo ciothe we mwathani amũkĩra igongona rĩa ngatho ũtũtongoretie kuma Januari ũkareka twĩonere maũndũ maingĩ twanatirũka tũkagwa no ndwarekire tũthire twĩoneire na maitho maitũ andũ magĩkua na magathikwo twĩoneire andũ magĩthinĩkanio nĩ mĩrimũ no ithuĩ nĩ ũtũhonoketie tũkona Dithemba ĩka wĩ wa mwanya atĩa mwathani we nĩwe ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ twanarwara na tũkahona twanona mĩtino ĩrĩa yonagwo nĩ andũ angĩ magathira no Ngai witũ nĩ etĩkĩrĩte tũhonoke agetĩkĩra tuone Dithemba kwĩna andũ twambanĩrĩirie nao mwaka mwerũ rĩu ũrakũrire matarĩ muoyo ithuĩ ti gũkorwo tũrĩ atheru kana gũkorwo tũrĩ athingu mbere ya Ngai nĩ ithaa tũiguĩrĩire korwo mwathani nĩ ũthĩnjagĩrwo twagũthĩnjĩra korwo nĩ ũhakagwo twakũhaka no tondũ waigire nyamũ cia gĩthaka nĩ ciaku atĩ korwo nĩ kũhũta ũkoragwo wĩ mũhũtu no ũrũnde no thĩnja no hũne no tondũ ũkenagia nĩ igongona rĩa ngatho rĩamũkĩre ndũrĩ waingĩra thiĩ tũthĩnjwo kana wĩciragia nĩ mũnyakori nĩ kwĩmenyerera ũĩ kana nĩ ũgĩthinga kũrĩ arĩa angĩ o mũthenya ririkanaga nĩ tha andũ no maracia o mũthenya ririkanaga nĩ tha andũ nĩ maraciarwo na magakua o mũthenya ũkiumagara na ũkahũndũka ũkamenyaga nĩ tha nĩ tondũ ngari icio cionaga mĩtino na cikanina andũ ĩyo na mĩtino twanaigua ĩkorete andũ nyũmba tũtingĩgwatia atĩ nĩ kumagara tũtoimagarĩte atĩ nĩkĩo twĩ muoyo tũtingĩgwatia atĩ nĩ mawĩra tũrutaga na indo citaninanaga nĩ Ngai witũ tũiguagĩra tha amũkĩra ngatho citũ mwathani nĩ ũtũkenetie kuma Januari nginya tũkinyĩte ngatho citũ cigũcokerere Ngai wa ma wĩraga Ngai atĩ rĩrĩa wethamba wehumba warũgama gĩcicio-inĩ ona ciĩga ciaku ciothe no ngima na ndũrĩ na andũ aragũtura ngũrani yaku ĩciragia ĩha na ya matũragia ndawa mĩhuko macenjagia thibitarĩ nĩ rĩngĩ na no ũkĩrĩ na mwĩrĩ ũngĩrwara haha rĩu nĩho ndĩrenda tũthikĩrĩrie maũndũ macio rahoya macio magũtangĩte ũkaga thayũ amba wĩnogore uge nĩ wega tondũ no mbeca ũtarĩ na nĩ ũkuona gĩkĩ goro gũkĩra mũrimũ ĩndĩ ũrĩwe karambe andwari gĩkĩ thoni gũkĩra mũrimũ mũndũ raturwo nĩ atĩ angĩona mwega mbere ya maũndũ macio mothe ũrahoya mbere ya wambie kũnegenia Ngai atĩ ndakũhete thigũkũ mbere ya wambie kũmwĩra atĩ rĩu nĩkĩ thigũkũ yakinya itarĩ kĩndũ gĩa kũinũkia amba wĩnogore ũmwĩre nĩ wega tondũ kwĩna nginya mataramenya thigũkũ ĩno ĩkuo nĩ tondũ nĩ makuire ithuĩ twĩrei mwathani nĩ wega nĩ tondũ tua mĩhũmũ ya muoyo ũgima mwega wa mwĩrĩ ũtanamũnegenia ũmwĩre atĩ nĩ agũtiganĩirie ũtanamwĩra nĩ ariganĩirwo nĩwe
utanamuria niki atakurathimite mwaka-ini ucio utanamunegania ukimuragia niki maundu maria ndakuhoire Januari utari urahingiria amba winogore umwire ni wega ni tondu maundu macio mothe marabatara mbeca no cio tari na mbeca Ngai witu no egũkuhe amba mwire ni wega ni tondu wa guguturia muoyo amba mwire ni wega ni undu wa gukuiga muoyo guku gwitagwo kwa Inoro FM nie na nie njitagwo Simon Kamonde handu-ini handungata ya Ngai muturi wa muiro twi live mwena wa Facebook Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni @Inoro FM, X ni @Inoro FM KE, X ni @Inoro FM KE, YouTube ni Inoro FM na ya WhatsApp channel itwitagwo Inoro FM. Na kwa korea gwa 22989 kune kwa SMS ni undu wa kwira mwathani ni wega cokia ngatho ciaku hau. Omothe tutikwira maundu tutikwira Ngai witu maundu maingi. Omothe tutikwenda maundu maingi tumwira-ine wega ni tondu maundu maria twikire ni mamagegania niwe tukurite mitino-ine niwe tuete ogima mwega wa mwiri niwe turutite kuu guothe tumite agatutua uturi Ngai witu aroneneha atendure waingira thieto thinjwo kana wiciragia ni munyakori ni kwimenyerera uĩ kana ni ũgĩthinga kũrĩ arĩa angĩ ũmũthĩ. Mbere ya tuingira kiugo-ini kia muthenya wa ũmũthĩ we muthikiriria wa Inoro FM nyambe nguririkania kwina njira njega huthu thurime na ina matereba mena wigiririki etagwo wingo ni tondu waku we ungienda gukorwo gitwara twana twaku handu ni tondu waku we ungienda gukorwo gikuira tumirigo twaku na wigiririki we ungikorwo gibatara gutwarwo kiganja-ini kia ndege na ubatare kuinukio mathaa-ini ma utuko kiuma mihango-ini yaku menya wingo ni njira njega huthu thurime na ina matereba mena wigiririki ukomiona ko wingo ukwe thimu yaku guthuke hare ha Play Store kana ha App Store udownload wingo kana utume kiugo wingo kure 20425 ona we ukorwo gikuona ucamba wingo. Let's go. Ona ciega ciaku ciothe no ngima na ndore na andu aragutura ngũrani yaku ĩciragia eha na ya matũragia ndawa mĩhuko macenjagia thibitarĩ na rĩngĩ na no ũkĩrĩ na mwĩrĩ ũngĩrwara tondu we niwe mwena indo ciothe we baba amukira igongona ria ngatho nie njitagwo Simon Kamonde guku ni kwa Inoro ni undu wa SMS nguhi tuma kuria gwa 22989 nigetha ukorwo ukinyandikira nigetha wire Ngai ni wega cokia tu ngatho ciaku ira mwathani ni wega ni undu wa kuria kurutite mwira ni wega ni undu wa maundu maria gwikihire mucokerie tu ngatho ni undu wa ogima mwega wa mwiri tiga kurora list iria wandikite Januari ati ukona ati atiri undu wa kuhingeirie wa muhoire wira na riu nginya thaa ici nduri urona wira wa muhoire mucii na nginya thaa ici nduri urawona abotige gutara maundu macio mothe wire Ngai ni wega umucokerie ngatho ni tondu tu ogima mwega wa mwiri ni aturutite kuraihu na ni toi ni agututwara kuraihu. Kiugo gitu kia muthenya wa umuthi gikuma thiini wa Thaburi 107 Psalms 107 verse 1 tuikuruke hau nigetha tutwire mwathani ni wega igicokerie Jehova ngatho tondu ni mwega tondu utugi wake ni wa tene na tene aria kure ni Jehova ni makiuge uguo o aria akurite akamaruta guoko-ini kwa mo maitha agakimongania amarutite mabururi-ini mwena wa irathiro na wa ithwiro ningi wa gathigathini ona wa guthini kuri makuritwo makurira weru-ini njira ya rwaga ni kwaga magite itura ria guikara tondu wa uria mari ahutu na makanyota ngoro ciao ikenda kuhoteka thiini wao magikaira Jehova tondu wa uria mahatikite nake akimataithura minyamaro-ini iria mari nayo akimatwara na njira nungaru niguo makinye itura-ini ria guikara. Ori tani magicokerie Jehova ngatho ni undu wa utugi wake na maundu ma magegania maria ekaga ciana cia kirindi
nä amu ngoro iria inyota nä amä tie ngoro ä rä a hå tu rä agakä mä iyå ria maå ndå mega hä ndä ä rä a twanyamarä te må thikä rä ria wa Inooro FM hä ndä ä rä a tuonete ruo hä ndä ä rä a tå tarä na gwakå rä ra hä ndä ä rä a tå tarä na mwä hoko rä rä a twathinäkanä te rä rä a gå tarä na kå ndå tå ngä orä ire twarä werå-inä ä karä andå igana må thä å magereire mathä na makerirä ria gå kua mwaka-inä å cio tå tingäaga kä rema twambatä te tå kaigua nä twerirä gå kua tå tiagä te gå korwo tå kinyä te handå tå kaga kuona bata wa må tå rä re witå na tamenyai maå ndå-inä maya mothe mwathani witå nä okä te tamenya nä atå hotanä ire maå ndå-inä maya mothe Ngai witå nä okä te nä atå rutä te maå ndå-inä maritå må no tå tangä ahotire kwä ruta twanagerera mä kuru ä na ndume hana ya gä kuå no na twä kåu Ngai witå nä atuonaga twanara morere maitå kwa ngoma na nginya kũu mwathani ritho rĩake no rĩa tuonire guoko gwake gũgĩtũruta kuo agĩtũhonokia maũndũ-inĩ maingĩ tũkĩona Januari agĩũka tũrũgĩtie ũguo tũgĩkinya mweri wa erĩ tũgĩkinya wetano wetandatũ na wa mũgwanja wa kenda na rĩu nĩ tuonete Dithemba ĩkarĩ atĩ angĩ tũngĩra mwathani tiga nĩ wega karĩ mĩrimũ igana yũkĩte kanina andũ karĩ ndege cigana cigwĩte na Ngai witũ nĩ ahonokanĩtie nä kå rä rä ngä maå ndå mangä mokaga tå gekora handå nä tå riganä irwo tå konaga tarä å ndå wa ndå ire kuma nyå mba na kå hå ndå ka tå konaga tarä å ndå wa ndå ire ciana gå thiä cukuru ikahinga na ikahå ndå ka no nä kå rä na å ndå å mwe ngwenda gå kwä ra we må thikä rä ria wa Inooro FM atå tia å guo tu nä hinya wa Ngai å tå twarä te nä roho wake å tå kuä te agatå kä rania maå ndå-inä maingä agatå hotanä ra mbara agatå honia mä rimå twarwara agatå matua nä aciari aitå na tondå ndoragio ciũrio na arĩa meherete mũhuro wa riũa mwaka-inĩ ũcio o ta ũrĩa Ayubu acokirie ngatho hĩndĩ ĩrĩa ciana ciake ciathirire ona ũmũthĩ no tũkũmwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa mĩoyo ĩrĩa oete andĩka tu nĩ wega 22989 tũtwĩra mwathani nĩ wega thome ngoro citũ tũtegũtara mwaka wathira mĩhuko itũ ĩhana atĩa tũtegũtara mwaka wathira maũndũ marĩa twĩ namo matahingĩte tumwĩra nĩ wega nĩ gũtũhonokia tu nĩ ũndũ wa mũgate wa o mũthenya tu nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ tu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mamagegania twĩkĩire tũmwĩra tu nĩ wega ũgĩũka ũkĩmbĩria ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahobanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩ ndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩmbĩria nĩ wega nĩ wega cerera babo ũtuĩkĩte Jesũ nĩ wega shetarabazia tuĩkĩte mũrata Jesũ orima ndwandigire aratamandĩra nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesũ irĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ thirĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo rĩma wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ Jesũ nĩ wega Jesũ nĩ wega tuete nĩ wega ũkĩiganĩra rwĩmbo-inĩ nĩ wega nĩ wega nĩ ũnduĩkĩire mwega rĩu tuge atĩa menyithio ũyũ ngwĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu
ndirwo werwo gukunina igwithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko here ujuge atia menithio yũkwĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoti ruo rũu ndirwo werwo gũkũnina igwithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko Mwathani nĩ tondũ wa gũtũtuĩkĩra ega ti gũthinga ti kwagĩrĩra ona ti gũkorwo tũrĩ ega mũno ti gũthakara ti gĩthomo ti hinya wa icoka nĩ Ngai witũ tũiguĩrĩire tha nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa kũrĩa tũhonokeirie ciana cinũkĩte cirĩ ng'ima ciumĩte mathukuru ithuĩ tũrokaga mawĩra na ũgatũhũndũra na thayũ ama nĩ wega rĩu andũ a Mwathani ngwenda tũtukanie ngoro citũ nĩgetha twĩre Mwathani nĩ wega tũmũcokerie ngatho tu nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ gũtũhotanĩra mbara rĩu nĩ ihinda rĩa kũhoya inyuĩ ndungata cia Ngai inyuĩ mwĩ online arĩa mandĩkĩte SMS 22989 angĩkorwo nĩ wandĩka nĩ wega Ngai tu amũkĩre ngoro ngatho icio citũ kuma ngoro kũrĩa kũriku mũno angĩkorwo nĩ wandĩka mwena wa Facebook mwena wa Instagram mwena wa TikTok mwena wa X ona mwena wa WhatsApp Ngai witũ aromũkĩra ngatho citũ iganĩra thĩinĩ wa ruo Jehova Ngai we mwene tha we watũmbire we ũtũraga tene na tene we kũu gwaku igũrũ nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku ona ũtugi waku nĩ thengio Ngai witũ nĩ gũtũcagũra na gũtũthura na kuona nĩ wega tũkorwo tũrĩ thiritũ-inĩ ya andũ arĩa marĩ muoyo nĩ thengio Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo rĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho nĩ wega mũrĩithi mwega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtũhete ngoro cia gũgwĩtĩkĩra mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria Ngai witũ no kũrĩ andũ makoretwo Mwathani witũ macokete na thutha magatiga gũkwĩhoka makehoka Ngai ng'eni ithuĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte twĩhande harĩ we Mwathani ona kũritũhĩte rĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe kũu igũrũ ona gũkũ thĩ gũtirĩ na Ngai tũngĩkũringithania nake ona kũrĩa na thĩ mũno kũriku Mwathani witũ tũtingĩkũringithania na Ngai ona ĩmwe wĩ wa mwanya wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno nĩ thengio nĩ tondũ tũtareire mawaganu maitũ nĩ thengio nĩ tondũ tũtareire mehia maitũ ũtũiguĩrĩire tha ũgatũma tuone kĩrĩkĩrĩro kĩa mwaka ũyũ na thayũ rĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho twagũtĩa nĩ tondũ nĩ rĩhe andũ twambĩrĩirie mwaka ũyũ twĩna moritũ maingĩ nĩ kũrĩ na andũ twambĩrĩirie mwaka ũyũ tũtarĩ na mawĩra twambĩrĩirie mwaka ũyũ tũtarĩ na mĩciĩ twambĩrĩirie mwaka ũyũ Ngai witũ tũtarĩ na mwĩhoko ũkĩambĩrĩria twariragĩria o gũkua ũkĩambĩrĩria kwĩna andũ meriragĩria o kwehera mũhuro wa riũa no ndũnareke tũrĩkĩrĩria ũguo rĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho kwĩna andũ hete gwa kũroka Mwathani kwĩna andũ wonetio ũndũ wa gwĩka kwĩna andũ matũraga makũheaga ciana na nĩ ũmahete amũkĩra tu ngatho citũ kuma ngoro-inĩ citũ kũrĩa kũriku rĩtwa rĩaku rĩrocokerwo wega nĩ ngatho gatũrũme ka ũthingu gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe kũu igũrũ ona gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũkaringithanio nawe hĩndĩ ĩrĩa ngai cia Dagoni ciageririe kwĩringithania nawe na kuoya hinya waku nĩ ũgũciturumithia waturumithirie mĩtwe yao othe rĩrĩa mendaga kwĩringithania na igongona rĩaku rĩa maathani gũgĩthererũka Mwathani ciakorirwo ciĩnyihĩirie maathani maku rĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho wĩ wa mwanya wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno nguma na ngatho na ũgoci-nĩ ciaku nĩ twĩyoneire ikuũ nĩ twĩyoneire mĩtino mĩingĩ mwaka-inĩ ũcio
nĩ tuonete ciana ikĩũra Ngai witũ na andũ magathiĩ na magũrũ na tũkaigua bamĩrĩ ciao igĩcaya, no ithuĩ Ngai witũ nĩ ũtũigĩte muoyo. Tũiguĩte andũ merutĩte muoyo, angĩ makeita, angĩ makehikia njũĩ-inĩ nĩ tondũ wa kũgerera mathĩna maingĩ. Mathĩna ta macio na ithuĩ nĩ tũmagereire, ti ngoro twĩ nyũmũ mũthamaki mwega, ti kũhota tũĩ kũũmĩrĩria mũno kũmakĩra, ti gũkorwo tũrĩ atheru mbere yaku Mwathani. Nĩwe ũtũiguĩrĩire tha rĩtwa rĩaku rĩroneneha, tũtingĩkũringithania na Ngai o yothe. Maũndũ macio mothe twĩkĩte nĩ tondũ wa gũtwenda. Twĩkĩte maũndũ maingĩ magakũrakaria, nĩ twĩtukanĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ twĩkĩte maũndũ magakũrakaria. Korwo tũtuagĩra kũringana na ciĩko citũ, korwo tũtuagĩra kũringana na mĩĩkĩre itũ ya maũndũ, twĩkĩte maũndũ me magigi, tunangĩte maathani maku, tũgeka maũndũ magakũrakaria, mana nĩ ũtũigĩte muoyo. Nĩ wega Mwathani, nĩ thengio Baba, wĩ Aba witũ, tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkona, ona tũngĩgathira, tũgũtũũra twĩraga ciana citũ ũrĩa ũtwĩkĩire, ũtũhonokagia Mwathani mahinda-inĩ marĩ mothe. Nĩ thengio Ngai witũ, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, ũtũhonoketie kuma Januari. Nĩ wetĩkĩra tuone Dithemba, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩna ihoya tu rĩmwe tũkũhoya mbere yaku, ũrĩa twainũka Mwathani witũ, ũkareka tũhũndũke ũguo. Tũhonokie kwĩ mĩtino-inĩ ya bara, tũhonokie kũrĩ ikuũ cia narua, tũhonokie Ngai witũ nĩgetha tũkahũndũka na ũhotani. Na tondũ twathiĩ gũkũngũĩra gũciarwo gwaku, we Mwathani watũhonokirie, ndũkareke kũgĩa wĩitangĩki wa thakame, ndũkareke kuoneke mĩtino ya barabara. We ũhonokanagia twĩhonokerie, ũkareke tũcokererie mawĩra-inĩ na ũhotani, na twĩna ngatho ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ wĩ wa ma, ona wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno. Kanitha waku nĩ ũrahũrwo Mwathani matukũ maya tũrĩ. Ndagũthaitha we ũtũũraga tene na tene, we Ngai wa ma, Ngai wa maithe maitũ, ũrũgame tu na mwĩrĩ wa Kristo, na tondũ gũtiagĩte andũ makwendete, gũtiagĩte na andũ makwĩiguaga Mwathani, makwĩnyihagĩria na magwathĩkagĩra na manaroho, mahunjagia ũhoro ũrĩa we watigire wathana Ngai witũ. Rũgama na wĩra waku, rũgama na wĩra wa mũtharaba, nĩ tondũ ndwambĩrĩirie nĩgetha ũgathira matukũ-inĩ maya. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na andũ magũtungataga na manaroho. Tũhonokie Mwathani, honokia mwĩrĩ wa Kristo, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩkuo tũrutaga ũhonokio. Maru-inĩ nĩkuo twanateithĩkĩra, kwĩna andũ marahũra mahoya. Maru-inĩ nĩho tuoneire ũhotani. Ũka Ngai witũ ũrũgame na andũ aku, nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno. Nĩ thengio Ngai witũ nĩ tondũ nĩ watũigua, nĩ thengio nĩ tondũ tũtaragĩra mawega maitũ atĩ nĩgetha ũtũthikĩrĩrie. Rĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho, ũtũtugĩte na ũtugi wa mũnene ũũ, nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwendete. Nĩ thengio Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ona arĩa matwehereire mũhuro wa riũa. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũkumaga na thutha. Kĩhonie ngoro citũ, nĩgetha tũmenye tu maũndũ mothe mekĩkaga na njĩra ya gũkũgocithia we. Nĩ thengio Mwathani, ngoro citũ nĩ ngenu. Nĩ thengio Ngai witũ, mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ wonekanĩte. Kwĩna andũ mathire mabũrũri ma nanja na rĩu nĩ ũramahũndũrire mwaka ũcio. Twanaigua andũ makuĩrĩire kuo, Ngai witũ nawe nĩ wamahonokirie. Rĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho. Kwĩ mambĩrĩirie mwaka ũyũ magĩkũhoyaga no menda gũthiĩ nja wa bũrũri, na nĩ ũmahingĩirie Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kwĩna andũ mambĩrĩirie mwaka ũyũ makĩhoyaga mĩciĩ Mwathani, na nĩ wareka marĩkĩrĩria nayo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũtingĩgũtetia Ngai witũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtatwĩkĩire. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa marĩa ũtũhingĩirie. Tũtingĩkũnegania nĩ marĩa ũtatũhingĩirie. Nĩ tuonete ũhotani mũnene mũthamaki mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ndĩ ũmwe wa andũ arĩa moĩ nĩ wĩkaga maũndũ mega. Ndĩ ũmwe wa andũ arĩa ũtugĩte mwaka-inĩ ũcio. Nĩ twahoya Ngai witũ thiĩ na mbere na gũtwĩkĩra maũndũ.
nĩ tondũ tũrĩ ciana ciaku twĩ rũũru rwaku kwĩrĩithĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho. Gũtikĩrĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. O wega-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ithuothe tuge amen. Amen, amen, amen. Munene wanyinamĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ thirĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo rĩma wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ Jesu nĩ wega Jesu nĩ wega nĩ wega. Noguo nĩguo tũrarĩkĩrĩria tabarĩra ya kũrikĩria kĩroho. Niĩ njĩtagwo Simon Kamonde, handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa kwenda gũcagũra ona gũtua Inooro FM ceceni namba ĩmwe na ceceni hakuhĩ nawe. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai waha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona niĩ ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie ũmũthĩ. Zimenishika nishika na bado na maspikers nashika na bado zimenishika Satatu kama unatafuta pani aina ya non-stick from Germany hiyo iko, na ukitaka leo pekee tunakuongezea mayai dasani moja kama sample na Satatu tu nishika na bado zimenishika. Kama unataka school bag ya kubeba vitabu vya university na laptop hiyo iko, na ukinunua leo tunakurushia hapo ndani a master's degree of your choice. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Bado que
wetagwo Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku rwaro Lucy Mwangi Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku we munene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩtarĩrĩka ũguo nĩguo twarekereiria tabarĩra kũrikĩria kĩroho handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro niĩ njĩtagwo Simon Kamonde kumania haha rĩ tũgacamania mũthenya wa kiumia handũ-inĩ ha Nyox wa kata nĩ niĩ ngaingĩra Mwathani witũ amũrathime na mwende na mũtũrie gwake. How are you my brother? Come on. I'm fine. Unanipata pata? Nakupata pata. Thank you so much. Ni wakinya? Ni dakinya kudu guku. Merry Christmas. Ni Merry Christmas. Merry Christmas again. Na no kana kofio nawe. Jorio ni mundu. Nigetha andu maigue meke mudi-ini kia Merry Christmas. That is true. Nigetha maundu mothe makorwo maikarite wega. Hugo ni horo wama. Utubangeire atia tondu na mwina baji haha? Tuna baji haha twenda kwiganithia oro kidogo. Tondu Joy ndakiri kuo. Joy ndakiri kuo. Kuria mwena wa Murang'a. Warikia ndoro giuka? Ndiyo nama tondu ndikwenda kwaria miario tondu no hindi twaheo kihunjio ndio nama kana ni nguka tondu he mundu ukuka tukirure ina order na ndingĩenda guka mugithi ucio hane wa Karindi kurikana hindi iria ngi akiinithia na ni arathie kwendia giceceni umuthi ndaraina ruria inire na rungi no inoro ye nyimbo nyingi riu umuthi ndaina ru ndaina ruria inire umumenyerere ekoina rungi mwana no eturorete iguru riu ri arugame na ceceni ni egukorwo sawa udorere wa Karindi tondu riu karibu ni amwendete karibu nigetha maundu mothe makorwo mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mogene motare. Inoro miaraho. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 8. Thirikari yugĩte nĩ gacĩrĩtie mĩtaratara kũhĩtana na ng'aragu rĩrĩ kũrĩ na ũgwati wa ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ na nĩ mwerekera ũkĩte rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩhoka irio kuma nja ya bũrũri kũihũria ihoro rĩa ũnyihu wa magetha bũrũri-inĩ. Na Minister wa Ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte bũrũri nĩ nginyagia ũhĩmbĩrie njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi iria ikota kuongerera magetha. Arĩtia rĩ tabarĩra-inĩ ya ũrĩmi ya Galana Kulalu kaunti-inĩ ya Kilifi akiuga ũcenjia wa rĩera nĩguo mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria bũthi wa irio bũrũri-inĩ. Early this year, the cabinet passed a CAB memo regarding the construction of a major dam in the Savo area that is going to assist them in farming this entire area that comprises of about 1.8 million acres. So what they are currently utilizing is a very small fraction of the potential that Galana Gulalu has in terms of feeding Kenyans, the human beings. As you know, we are going through a drought at the moment. These are some of the measures that we need. Aikari aitura ria Kangemi gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ makaĩte nĩ kuongerereka kwa mũhatĩkano wa ngari na wĩici barabara-inĩ ya kuma Nairobi nginyagia Naikuru. Maugĩte thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirwo nĩ endia a mĩarĩro arĩa makoretwo makĩonjorithia barabara na icukithĩrio-inĩ cia athii na ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria mendekithĩtie endia acio a mĩarĩro mathamio nĩguo gwĩthema ũgwati ũngĩyumĩria ta wa mĩtino ya barabara. Sisi wote tunatumia hii barabara. Nĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ-inĩ ka aikari a Kangemi na endia a mĩarĩro barabara-inĩ ĩyo makiuga onjoria acio mombĩte icukithĩrio-inĩ cia mbathi na njĩra cia kũgererwo nĩ mũingĩ ũndũ ũrĩa wĩigĩte mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ na gũcũngĩrĩra kuongerereka kwa mĩhatĩkano ya ngari. Kwa marĩtwa tagwo Kĩnũthia wa Mũratha o ũrĩa matukũ mathiĩte nĩguo kire andũ magĩikara barabara citũ tũkĩhana atĩ barabara iria twarutire tũhũthagĩre nĩ ciatuĩka nĩ cia kwĩyoerwo nĩ andũ cigĩtiga kũhana tarĩ barabara cia mũingĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũthũkĩtie Kangemi itũ ũkahana tarĩ slum
na ugakwa ibanda barabara-ini, especially kwa hawa watu wanafanya biashara, hatuwakatazi, lakini wafuate sheria, wasifanye vile wanataka. Barabara hapa zimekuwa nyembamba, upati pahali ya kupita. Maugite mitino ya barabara ni hongererekete na gikiro kinene guku mihinga ya mithiire na wiki wa andu ikiongerera ciiko cia wikinae aici a mihuko makiongerereka ihinda-ini riri ria mambura, undu uria maugite ati mbica ya itura riri riu ni thukitio na ibanda cigakorwo ona ningĩ ona ni security risk, tuna ni gukomaga andu oru ona andu mehithaga kumaga magatweterera guku tukiinuka utuku magatwatari no muno makiria undu ratutura muno ni gutwa guku gwitu Islam ati twegerekania na matura mangi me haraihu na Nairobi ta Uthiru, Kinoo na Gikuyu, ithuĩ tuhanite ta tucokete thutha muno. Ona watongoria a matura macio ni mokireirwo na gikiro kinene magicukirwo guthie na mbere na kuhinyereria andu kwenderia barabara-ini mataguthingata uhuthu wa mithiire ya ciana na andu agima. Politician no marehia ni kwira andu ati macoke o bara menderie bara. That one we don't agree to that. Kuraikara na njira itari njega ona hanini, gugatuika ati kuhana slums ni ta marketplace, bara ni ta marketplace. Kuna market itself. Wanasiasa wetu wale tumechagua hapa wanatumia hawa watu kwa kufanya mambo yao wale ile wanataka. Aikaria ya riu marenda thirikari ya kaunti ya Nairobi ogecia ugitiri na atongoria a matura gukinyokia makinya maria magireire gucokia riri wa barabara ino. Andu ni hamuci wotugino na Inoro FM kuma Kangemi gicigo-ini bunge kia Westlands kaunti ya Nairobi. Nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Na mwaka wa 2025 ugithie kuinikirira gicunji kia aikari a kaunti ya Mombasa marauga maundu matikoretwo mari mahuthu mwaka uyu makiaria mwena wa Likoni. Aikari maugite indo cia mahuthiro ni ikoretwo na goro na waria marutaga wira wa moko makiuga mwaka uyu andu matine yumiria kwa wingi mawira-ini mao. Mataririe matanya ma kuhutha kwa mwaka mweru magithie na mbere kuga ona uguri wa indo cia mahuthiro ukoretwo ari thina. Nitago Thamweri Njuguna wa Wanjiru na guku ni Mombasa ni kuturutagira mawira mwaka ukoretwo wi murito no no tweyumitie wira wa transport uthina transport ikoretwo riu ni ndito tondu ona aria turarehera wira riu uramurehera murigo no riu kumurehera murigo guku ni maheri ugakora nginya we gukuriha ni thina ni stress indo nyingi ni ciagia goro muno muno na kwaga. Mimi naitwa Christopher. Mwaka huu sasa umeisha na ukiwa ngumu sana. Sasa ukiangalia hii mwaka vile imeisha, sasa naweza kushinda hapa bana na ngojea customer naona naweza kushona kiatu kimoja, mbili, siku inaisha. Na saa hiyo nadaiwa na kukunywa chai na daiwa na kukula na kwenda kuliva nyumba. Mbeleni watu walikuwa wamefanya kazi, mbeleni kulikuwa kuzuri, lakini hii mwaka bana hata tujui. Kwa majina naitwa Ian Abucheli, nauza manguo na kibanda cha manguo hapa. Nimefanya hapa kazi kwa muda wa miaka mitatu. Changamoto ambazo tunapitia hapa ni biashara zetu ni zile biashara za season ambapo si kila mara una wateja. Tunapata tu wateja wakati wa season peke yake. Off season kama vile Januari inakuja watu watalipa school fees nini. Sasa hakuna wateja. Unaweza kaa hata siku 3 kabla hujauza, ya 4 uuze hivyo. Amukira mohoro mangi kihanda thaa 9 miaraho njitagwo Fidelis Wang'ang'a.